Agĩtua matua ma kuma gwa Karangũ kana kũ divorce Karangũ rĩ, eke mathabu ma rĩrĩ, harĩa aima, aima nĩkĩ, atiga kũhana atĩa, na ũrĩa atũrĩte, na kũrĩa athiĩ. Ndonire mũthenya ũmwe agĩthiĩ kwaria ndeto ciake online na akĩgeria kwĩ verify athiũrũkĩirio nĩ ciana nini mũno, iria ciaktaga gũkũ mĩtambo-inĩ. Andũ matoĩ ũhoro wa ihiko, andũ ona matakĩũĩ ũhoro wa ũrĩa mĩciĩ ĩkĩrũgamaga. Na ndĩmwĩre angĩgera gacĩra kau, ndarĩ hĩndĩ ariumĩra, tondũ mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Nĩkĩo akagetha. Maũndũ marĩa mothe ũgwĩka mega, nĩ magakuma thutha karo. Na maũndũ marĩa mothe ũgwĩka moru, ũtongoretio nĩ ũhinga, na kana ũtongoretio nĩ wara, maũndũ macio nĩ magakuma thutha. Na ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo, kana kaũndũ karĩa ũtangĩenda mwana waku akagera, ndũkanende gũkagereria mũndũ ũngĩ. Yes, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngaiga nĩ thengiũ mũno nĩ ũgũka kwĩrorera mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ ũrĩa tũgomanĩte haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma siasa, megiĩ economy na megiĩ ũrĩa bũrũri witũ ũrakĩgariũra, na wĩgiĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya no na nja ya itonga cia Kenya. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkania nyĩtagwo Karanja wa Gatwa, nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV, na nĩ tuoka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria o toguo ũrakĩona tũkĩrĩ na andũ na DPP na mheshimiwa nĩgetha tũkorwo tũgĩteretanga maũndũ matiganĩte. Ngũikĩria DPP nĩgetha nake akĩmũgeithie nĩgetha na nowe gũtũnyitĩra ũgeni mheshimiwa. Yes, yes, ngatho cia mwanya eroreri aitũ othe, nĩ twagĩcoka o rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩteretanga maũndũ merĩ matatũ, na njaji na kuga, maũndũ maya tũtingĩrĩkia. He mũndũ ũranjĩrire ndauga ũguo nĩ arakaraga mũno, no nĩ twagĩcoka o rĩngĩ na niĩ Chuma Moto ona toro ndionete tondũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũkĩraire kũrĩa mitandaoni. Tũraire kũrĩa mitandaoni. Kũu he maũndũ makoretwo magĩthiĩ kuo, kĩrĩa gũkũ online, na tũtingĩkĩmahingĩra maitho tondũ makĩrĩ o kuo. Mekuo na nĩ maũndũ mũndũ marahusu, nĩ maũndũ makoniĩ mũndũ wothe, nĩ makoniĩ mũndũ wothe. Na nĩ maũndũ mangĩkorwo mũndũ o wothe. Tondũ raigua mũheci nĩ atwĩra haha gwake gwĩ thayũ. Koguo nĩ maũndũ ma family. Na rĩu hakĩrĩ na mũndũ ũyũ nake rĩu makĩhiũhĩtie. Wa scroll ũguo Facebook, TikTok, ũramba gũcemania nao. Na na gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtakĩmũĩ. Ona angĩkĩgwetwo nĩ Karangũ. Nĩ Karangũ. Na handũ hothe wathiĩ nĩwe ũreka atĩ, na ona mũkĩgeragia kũrĩra ndeto ici atĩa no mũrĩcikora. Ici ona nĩ ndendaga mũno tũ avoid. No mheshimiwa tondũ nĩ maũndũ makĩyumĩrĩtie, nĩ maũndũ me in public domain, na we nĩ ũkoragwo na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ maya mũno. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo na atumia erĩ, nĩ kaũndũ gakoretwo kuo kuma o tene. No mheshimiwa hakinyaga hagatuĩka atĩ mũtumia ũmwe nĩ agĩkorwo agĩikĩrio moko, na rĩu nĩ ũmwe ũra embrace, na ndagĩka nini mũno mheshimiwa. Hau tũngiuga atĩa rĩu? Maũndũ ma ihiko nĩ maritũ. Ndahikania ndĩ kamwana kanini mũno. Na ngwĩciria thĩinĩ wa marriage life nĩ ta tũikarĩte mĩaka ikuona Karangũ thĩinĩ wa marriage life. Koguo tũngĩthiĩ thĩinĩ wa maũndũ ma kĩhiko rĩ, no ndĩmwĩte mũruna wakwa, tondũ nĩ njikarĩte kĩhiko-inĩ ona nĩ mĩaka 10 na kĩndũ rĩu. Onokorwo ndĩkĩrĩ o mwanake mũnini tondũ I'm still a youth. I think I'm slightly below that 5 years old. Ũguo no ndĩrakĩrĩa benefit na cia youth. But that does not mean ndikĩrĩ koretwo ndĩkĩra family for quite some time now. Na no wega njuge ũhoro wa kĩhiko nĩ ũhoro wendaga kuoywo na njĩra ya serious mũno. Tondũ mũndũ nĩ mũciĩ. Na nĩ tugaga he hĩndĩ yakinyaga Jesu arĩkia kũhunjĩria andũ rĩ, akamera rĩu o mũndũ eke atĩa? Ainũke. O mũndũ ainũke kũrĩa aimire. Ũguo thutha wa maũndũ mothe, twarĩkia maũndũ mothe, mega kana moru, mũndũ acokaga na mũciĩ. Mũici arĩkia kũiya ainũkaga gwake. Mũhunjia arĩkia kũhunjia ainũkaga gwake. Mũndũ wa wendi mwega arĩkia gũteithia andũ ainũkaga gwake. Ũguo kĩhumo kĩa maũndũ mothe, mũndũ wothe acokaga na mũciĩ. Na koguo gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta mũciĩ, niĩ nĩ njugaga ũguo. Na maũndũ marĩa mothe ndanaria, niĩ nĩ hete mĩciĩ gĩtĩo mũno. Na Karangũ nĩ tũndibaga nake mũno maũndũ ma gĩsiasa. It is on record, nĩ tũkoretwo tũgĩikanĩria nake mĩario na hau thikũ cirahĩtũkĩte, tondũ nĩ tũikanagĩria mĩario gĩsiasa. Na maũndũ-inĩ maya mangĩ tũtikĩrĩ mbara nake, tondũ nĩ ndaigire niĩ maũndũ marĩa njĩkaga ti personal. Niĩ ngoragwo ngĩaria ũteti wa gũteithia andũ aitũ. Na tondũ rĩu nĩ maũndũ make nĩ mwakĩnjũria na ndona magĩthiĩ mĩtambo-inĩ rĩ, niĩ ndikoragwo na thĩna na Karangũ we ta mwene kĩũmbe. Tũhĩtanagia tu o rĩrĩa arakĩra raini cia ũteti kũmislead andũ aitũ. Niĩ no ndĩmwĩre o tu o kiugo kĩmwe, ndĩmwĩre maũndũ ma mũciĩ matiaragĩrĩrio nĩ ciana, na maũndũ ma mũciĩ ndũngĩthiĩ kũmanĩka harĩ ciana. Hena video ndĩronete athiũrũrũkĩirio nĩ ciana nini mũno, na nĩ ciana tondũ nginya ona kũrĩ nicio nĩ ciana, tondũ mũndũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ mũnanda, mũndũ ũtarĩ ng'ombe ndangĩthiĩ kwaria ya mũnanda. Nĩ ndonire mũthenya ũmwe agĩthiĩ kwaria ndeto ciake online na akĩgeria kwĩ verify athiũrũrũkĩirio nĩ ciana nini mũno, iria ciaktaga gũkũ mĩtambo-inĩ, andũ matoĩ ũhoro wa ihiko, andũ ona matakĩũĩ ũhoro wa ũrĩa mĩciĩ ĩkĩrũgamaga. Na ndĩmwĩre angĩgera gacĩra kau ndarĩ hĩndĩ ariumĩra, tondũ mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. Na nĩ wega ndĩmwĩre ethe athuri. Nĩ twĩna rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ, twĩna athuri meho, athuri maikangĩtie mĩaka, na athuri maheketio gĩtĩo, na athuri makĩoyo moyo maũndũ maingĩ. He mũthuri wĩtagwo Sofinga wa Viviana wa kũrĩa Gatũndũ. Mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno, na mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũkĩũĩ maũndũ maingĩ. No njĩre Karangũ atige kwaria maũndũ ma mũciĩ wake na ciana. Maũndũ macio nĩ athiĩ ethe athuri, ethe athuri ta Sofinga, ethe athuri ta hihi rĩngĩ JJ, athuri meho, athuri makomaĩte na nĩ mekũmũteithĩrĩria, tondũ ndũteagwo ũtarĩ mwatie. Na njoke ndĩmwĩre kĩhonia kĩa mũciĩ wake, maũndũ marĩa aragera, kĩ moko-inĩ make. Muoyo wa kĩhiko ũkoragwo moko-inĩ ma mũndũ. Nĩ ta ũrĩa kanyoni gakoragwo, ũngĩoya kanyoni ũkaige moko-inĩ maku, gũtũra gwa kanyoni kau kana gũkua nĩ wamuzi waku. No ũkahihinya ũkorage, na no ũkarekereria kombũke. Ũguo muoyo wa kĩhiko gĩa Karangũ, muoyo ũcio wĩ moko-inĩ ma Triza na Karangũ. Ũndũ ũrĩa mekwĩ behave nĩ gũkũ determine kana kĩhiko nĩ gĩgũkinya mũthia, kana nĩ gĩgwĩka atĩa, Nĩ gũtũra. Kana nĩ gĩgũtũra. Ũguo hena bata mũno ethe athuri, na maũndũ maya nĩ ameherie ng'enda-inĩ. Nĩ ndĩrona makĩarĩrĩrio na njĩra njũru mũno, na andũ arĩa maramarĩrĩria actually ona amwe nĩ andũ ona rĩngĩ matakĩrĩ mĩciĩ, angĩ nĩ andũ magĩteirwo no wega, angĩ nĩ andũ matagĩtetwo, no nĩ mararĩrĩrio na njĩra ĩtarĩ njega. Ũndũ wa kerĩ, ndeto cianathiĩ public. Ta rĩu mũngĩthiĩ gũcira rĩ, ũkoraga mwathiĩ gũcira kũingĩraga rĩngĩ athuri na atumia andũ ta 10 arĩa mathiaga kwarĩrĩria ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩ metha-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma gũtingĩraga andũ aingĩ, no rĩu ũhoro ũyũ ũrarĩrĩrio nĩ andũ mamirioni, aratarwo na akadivicwo nĩ andũ mamirioni. Thĩinĩ wa andũ a mamirioni rĩ, hatingĩaga andũ ta 900,000 matamwendagĩra wega. Na mũndũ takwendagĩra wega rĩ, of course egũkũna advice cia gwĩka atĩa, cia gũgũte ikarwanyita. Ũguo nĩ ũgwati mũno ũgĩtarwo nĩ andũ makiri makiri ma andũ, na nĩ ũkĩũĩ andũ nĩ oru na andũ nĩ akĩũnũhu. Rĩu gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, ndeto citigũgĩtondora na nĩ igũtondora makĩria mũno. Ũguo niĩ no ndĩkĩmwĩre, ndaiguire nĩ araheirwo choice agĩcagũra ũrĩa ũkwenda. No niĩ no ndĩmwĩre ethe mũtumia wake kũrĩa arĩ, nĩ atige kuga atĩ atwarwo acokerio mũtumia wake mũciĩ. Hĩhĩ hĩhĩ, nĩ ũkire mũtumia waku angĩũre moko-inĩ maku rĩ, nĩ ũkire ũthiĩ ũkamwethe, tondũ we nĩ wamũrutire moko-inĩ ma aciari ake na ũkĩmuoya, na aciari ake magĩkuohera, magĩkwĩhokera mwana ũcio. Ũngĩigua mwana ũcio nĩ oetwo nĩ andũ angĩ na akaima gwaku, thiĩ ũmwethe kũrĩa tũthiĩte kũrũrio kana agatwarwo, ũthiĩ ũmuoye ũmũinũkie, no ũthiĩ ũmũtware handũ hena athuri mũikare thĩ mũcire. Ũguo niĩ no njĩre Karangũ still ndagakue ngoro. Situation ĩrĩa ndĩrona ĩkĩarĩrĩrio ya kĩhiko gĩake rĩ, nĩ ũndũ ũngĩthondekeka, nĩ ũndũ ũngĩthondekeka. Na no wega andũ arũme, na mũno mũno njarĩrie arũme, hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme wagĩa karĩtwa na wagĩa tũbeca, nĩguo nderira mokaga, na nderira moka harĩa o kĩrĩa makoragwo magĩrĩte. Na kwĩragwo ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi, na nĩ ĩtegagwo na kĩrĩa yendete. Ũguo no wega mũno wĩ mũndũrũme, hĩndĩ ĩrĩa bamĩrĩ yaku ĩrũgamĩte wega mũno, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maku mathiĩte wega mũno, hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca, hĩndĩ ĩrĩa wĩikarĩte wega mũno na bamĩrĩ yaku, wone mũndũ ũngĩ nĩ ima na njĩra nake nĩ erehe arenda gũtonyia kamũtwe hau ũguo, ũtanamba kũmwĩtĩkĩria wĩ mũthuri, no wega wĩyũrie, mũndũ ũyũ aregete gũka tene nĩkĩ? Hĩndĩ ĩna nĩkĩ gĩatũma oka ihinda rĩrĩ? Na ũkĩte na agenda ĩrĩkũ? Na ũkĩte ena nia ĩrĩkũ? Kwaga gũkorwo hĩngĩ mũndũ ũcio okĩte ta nyoka, oke gũthathaiya, oke gũkwagagia, kana kũ make sure maybe ena agenda ĩmwe ya kũharania family yaku. Na reke ngwĩre, andũ nĩ oru. Je, nĩ DPP maũndũ-inĩ maya no tũikarangĩte o kidogo. Inyuĩ mwĩna experience. Andũ nĩ oru, reke ngwĩre, andũ nĩ oru mũno. Kwĩ mũndũ ũngĩikia maitho one ũrĩa ũkenaga na ũgaikara wega na family yaku, amenye ũyũ Ũyũ ona kaba ndĩhothe thiĩ na njĩra ta ndathiĩ ndĩ mũtumia. Ona kaĩ tũkĩonete maũndũ maingĩ mũno. Ta rĩu he mũthuri wĩho ĩ, he mũthuri wĩho wĩtagwo Ndambĩri, warĩ gavana wa kũrĩa, deputy governor wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. He hĩndĩ mũthuri ũcio gũtuĩkaga abangĩirwo njama na akĩhobanĩrio mũkawa-inĩ e njega Ĩĩ, mena nĩngũririkana. mũhiki, mena mũhiki, na akĩrekondwo video na agĩkithio haibũ yarĩ njũru mũno, na gwĩtuĩka mũhiki ũcio arĩ mũtumia wene na nginya akahũragwo hĩ. Mũthuri ũcio ekirwo kĩndũ kĩarĩ kĩa haibũ mũno thĩ yothe ĩkĩrora, nginya ciana ciake ikĩrorera. Kaũndũ kau gaikarĩtwo handũ nĩ andũ o thũ cia mũthuri ũrĩa Magacira. Igaikara thĩ handũ igabanga nĩgetha tũgwetha mũhiki mũthaka, tondũ ĩtagwo na kĩrĩa yende, ĩtagwo na kĩrĩa yendete. Tũgwetha mũhiki mũthaka, tũikĩrie mũndũ ũrĩkũ, tũtindĩkĩre mũndũ ũyũ twĩna agenda. Ũguo no wega Karangũ yũrie atĩrĩrĩ, to ũkorwo na mũndũ ũyũ rĩngĩ hihi rĩngĩ ũragagia kĩhiko gĩake rĩ, no ũkorwo no handũ haikari othe hagĩcirwo ũkĩmenya mũndũ ũyũ, tondũ nĩ mũndũ no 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 mũndũ o mũhũthũ rĩ, ĩ tondũ mũndũ no mũhũthũ rĩ, tũkũmũtũmĩra o mũndũ athiĩ hana tarenda gũtuĩka mũtumia to make sure mũciĩ wake nĩ waharagana. So you never know. Ũguo no wega eyũrie ciũria nyingĩ, no ũndũ wa bata mũno mũno mũno, etĩkĩre kuoya magũrũ athiĩ ethe mũtumia wake kũrĩa arĩ, athiĩ amwe mathiĩ handũ harĩa athuri mathiĩ maikare thĩ, nĩ tondũ wa future ya ciana icio. Na mheshimiwa, ngũria atĩrĩrĩ, na tondũ kũringana na ũrĩa Karangũ angĩkĩaria, nĩ aronania arenda gũ keep both the parties. Rĩu hau naho angĩka atĩa, tondũ nĩ arakĩenda, ndarenda kũruzu ũyũ na ndarakĩenda kũruzu ũyũ? What is your advice? What is he supposed to do now? Nĩ atue matua mega, tondũ harĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, nĩ wega rĩmwe kũiganĩra na maũndũ maya ma andũ a nja rĩ. Ũngĩkorwo wĩna roho ũtarĩ wa kũiganĩra wĩ mũndũrũme rĩ, ahiki maraciarwo thaka every day. Ndinũkaga gwakwa nĩ tondũ wa kwaga gwa kũinũka, nĩ njinũkaga gwakwa tondũ nĩndatuire matua ma kũinũka. Na o ũrĩa nyonaga ndonaga mũtumia wakwa tũkĩambania rĩ, noguo ndĩmuonaga nginya ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩndatuire matua. Otherwise ingiuga ndikũinũka rĩ, ndikwaga gwa kũrara, no na niĩ marĩa magacoka mangore rĩ, mathĩna marĩa ngũcoka kũgerania rĩ, makandiga ha ndikanwanyita. Nĩguo. Ũguo ena chance na ndakaige gũtingĩhoteka. Ena chance aige rĩngĩ ekwenda Triza kana ekwenda ũcio ũngĩ. Ena chance ya gũcagũra ũrĩa ekwenda, na auga egũthiĩ nothe rĩngĩ ũmwe ũrĩa ũrakiuga nĩekũhinyĩrĩka rĩngĩ akĩremwo gũkirĩria we akĩũre rĩ, nona by the end of the day gũtigwo thĩna-inĩ. Na no wega ndĩmere atĩ maita maingĩ mũndũrũme nĩwe ũthĩnaga, na rĩmwe nĩ twĩgũmaga mũno tũkarera ciana, no onongerera ciana mũtarĩ in good terms na mũtumia waku, wĩ mũndũrũme, matukũ maku ma harĩa mũico-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo mũno ũbatarĩte andũ mangĩrũgama nawe, nĩ ũkona thĩna, tondũ mũndũrũme akĩambia nĩ ambagia wega biũ. Na mũndũrũme rĩrĩa ena hinya, mũndũrũme ahũthagĩrwo nĩ gĩcagi gĩothe, akahũthĩrwo nĩ atumia othe itũra, akahũthĩrwo nĩ bũrũri. Mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa ena hinya atuangagwo nĩ mũndũ wothe, no matukũ make ma harĩa ma kũrigĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa icoka ciake cia wĩthĩ ciambia kũhoboka, hĩndĩ ĩrĩa gĩthũri gĩake kĩambia gũkundera, at that time nĩguo mũndũrũme akoragwo agĩbatara andũ a hakuhĩ mũno mangĩrũgama nake na mangĩrĩkia nake thabarĩ thĩinĩ wa thikũ iria ciĩtagwo the sunset days. Hau mũndũrũme nĩho athiaga akanyarirĩka mũno na akaga andũ mangĩrũgama nake kũringana na ũrĩa athakire kandi ciake na ũrĩa ebangire mĩaka-inĩ yake ya wĩthĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ na icoka. Ndikanwanyita ũguo. Thaa ici wĩ mũndũrũme mwĩthĩ wĩna icoka na gĩthũri na wĩna mbia, wĩna andũ aingĩ mũno a gũkũhũthĩra, wĩna andũ aingĩ mũno a gũgũthekia, wĩna andũ aingĩ mũno a gũkwenda, no mũthenya ũrĩa ũgakunderia icoka, mĩaramano ĩthiĩ kundere, ũkome wage hinya, wage ũndũ ũbatara wa gũkũrũmbũiya, ũgekora wĩ wika. Ũguo no wega mũno arore, no wega biũ biũ arore mũno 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 mũno, tondũ ta rĩu arũme, niĩ njiguagĩra arũme tha. Hota kuona mũndũrũme etungumanĩtie mũno, nĩ ateire akake kana nĩ ateire mũtumia wake, nĩ areraga ciana mũno, no matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria ũgekora wĩ wika. Na niĩ njuge family is a lifetime project, na o ta ũrĩa tugaga politics is interest, ona family ĩkoragwo ĩ interest. No, we don't go in marriage just blindly for the sake of maybe passing time. No, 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 no. Marriage is an interest. Ũthiaga thĩinĩ wa kĩhiko tondũ wĩna interest. Interest ĩrĩkũ? Hinya waku wothe wa wĩthĩ ũhothere mũkaguo na ciana ciaku, nĩguo nao rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ na hinya rĩ, maka reciprocate. Ndikanwanyita icoka ici ciakwa rĩ, cigũtuangwo nĩ family yakwa na ciana ciakwa, nĩguo mũthenya ũrĩa nani ngakorwo matukũ makwa ma kũrigĩrĩria, Ngai angĩkanjiga rĩ, harĩa ngakorwo itarĩ na icoka, ndirahota kwĩgutha rĩ, nao arĩa ndahotheire hinya wakwa rĩ, arĩa ndandonĩteire thakame yakwa na indo ciakwa rĩ, nao makarũgama manyitĩrĩre ndĩkie thabarĩ yakwa ndĩ mũkenu. Ũcio nĩyo purpose ya kĩhiko. Ndikanwanyita. No ũngĩaga gũbanga mathabu wega, na nĩkĩo ũrona arũme aingĩ, arũme aingĩ ona ũngĩthiĩ icagi-inĩ ici, arũme aingĩ mĩaka-inĩ ya kũrigĩrĩria nĩ magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno. Ũkaiguaga mũthuri ciana ciake anga ci mũrĩmo, mũtumia wake akuire nĩ ciana e mũrĩmo, mũthuri e kũrĩa gĩcagi agĩkaria mĩanga, mũthuri e gĩcagi agĩikara kanyũmba ka ndoro, mũthuri e gĩcagi agĩkĩra mũbuto wohanĩtio na ndigi, no mũtumia wake na ciana ciake ci mũrĩmo. No andũ acio rĩngĩ amateire akĩhĩngĩcwo hĩndĩ ĩrĩa arĩ na icoka, hĩndĩ ĩrĩa onaga thĩ tetangĩka atĩa, tetangĩcenjia, agĩthaka karata, agĩthaka karata akĩagĩra andũ aya kĩene, nao makĩoha indo makiumĩra bara. Ngai akĩmatũnga mbere, agĩthiĩ akĩmonia wega, mũthuri agĩtigwo gĩcagi. Ndikarwanyita ũguo athuri aingĩ mona thaa ici mũkiuga mũmakĩre gũkũ, mũthuri na mĩaka 60 ndarĩ magego, ndarĩ gĩa kũrĩa, ndarĩ gwa gũikara. Athuri acio mĩaka yao ya wĩthĩ, aingĩ ao rĩngĩ nĩ marĩ na family, nĩ marĩ na ciana maciarĩte, no makĩambia o maramari o gĩthemba oro gĩkĩ kũngambũ. Gũtirĩ kĩndũ sacred na gũtirĩ kĩndũ gĩa bata kũne gĩtĩo na kũrũgamĩrĩra ta family. Niĩ ona kaba ndĩ indo iria ingĩ ciothe, tondũ niĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ, mũico wa ũhoro ngaria na ciana ciakwa na mũtumia wakwa. Na mĩaka tũrathiĩ rĩ, ĩtwarie tondũ tũkĩrĩ andũ a nyũmba twarie rĩ, mĩaka tũrathiĩ mĩaka-inĩ ngĩkinyia mĩaka 70 rĩ, mami witũ agakorwo kũ, baba witũ agakorwo kũ, amũrũ wa maitũ magakorwo kũ, kwao. Magakorwo kwao, na makorwo magakorwo muoyo rĩ, ona magakorwo magĩbatara ũteithio kuma gwĩ ciana ciao. Ũguo he mĩaka ĩgakinya ngatigwo ndĩ wika na mũtumia wakwa na ciana ciakwa. Yakorwo ndigakorwo na ĩ ndamata thaa ici, tondũ ndĩna hinya, nĩ ndathekio nĩ Njeri, ngathekio nĩ Wambũi rĩ, ngathekio nĩ Lucy na ngathekio nĩ Lucia rĩ, ndĩmate thaa ici rĩ, gĩikaro. Na gĩikaro rĩ, na arĩa angĩ rĩ, ngarĩkia atĩa, ngarigĩrĩria atĩa? Ndikanwanyita njĩre arũme, gũtirĩ mũhiki ũkwendaga hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na hinya, gũtirĩ mũhiki ũngĩkwenda wĩ gĩtanda-inĩ, gũtirĩ mũhiki ũngĩkwenda wĩ bũrũri wa wagi. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kĩndũ, hĩndĩ ĩrĩa wĩna icoka, nĩguo ũkoragwo ũkĩ attract andũ aingĩ mũno, na nĩguo ũhũthagĩrwo mũno, ũkahũthĩrwo nĩ kanitha, ũkahũthĩrwo nĩ bũrũri, ũkahũthĩrwo nĩ andũ anyu, ũkahũthĩrwo nĩ itũra. No matukũ maku ma kũrigĩrĩria, hĩndĩ wakorwo ũgĩbatara ũteithio, angĩkorwo ndwarerire, ndwarũgamire na famĩlĩ na ciana ciaku na mũtumia waku, nĩ ũkaga andũ a gũgũtirithia na nĩ ũkarĩa thĩna. Andũ aya mũrona gũkũ magĩetherwo akarangũ mathiĩ makamohorithĩrie na akĩnyanya na arĩa angĩ athuri meho marĩte thĩna. Ũraigua mũndũ angĩkorwo mũthuri na mĩaka 70 rĩ, ndarĩ aka rĩ, wenda kũnja aciarwo na thĩna na akinye mĩaka 70 na thĩna. Kwenda. He no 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 no, he mĩaka yake, he mĩaka ĩho yake yarĩ ya wĩthĩ, na mũndũ ũcio nĩonaga indo. Nwanyita ũguo niĩ njĩre karangũ, tondũ arĩ o mĩaka-inĩ ya wĩthĩ. Mũndũ na mĩaka 40, mũndũ na mĩaka 35, ayo nĩ mĩaka-inĩ ya wĩthĩ. Ũngĩaga gũtua matua mega haha, na niĩ ingĩũrio nĩ ũngĩnjigĩra kĩndũ kĩngĩhana famĩlĩ yakwa, niĩ ngĩcagũra famĩlĩ yakwa. Niĩ nĩ ndathoma o kanyamũ chuma moto. Niĩ ndathoma na arĩa marakĩrora matiũĩ mũhecimu wakwa we Akorwo psychology. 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 Akorwo psychologist nĩ mũndũ wĩkĩte theology, arĩkia kũigua akorwo na ũgĩ mũingĩ mũno agĩtũtara maũndũ maya. No ngũrie atĩrĩ, mũhecimiwa, kamũtumia tarĩ kĩ akoragwo agĩbatara angĩkorwo nĩagĩakĩirwo, Ena nĩakĩgũrĩirwo ng'ombe. Ng'ombe, nĩakĩgũrĩirwo, Ena ngũkũ, mbeca. nĩ mũne ngari, nĩagĩkagĩrwo shopping, nĩihũgĩrĩrio, nĩihũragĩrio ngasi, nĩkĩ kĩngĩ aragĩbatara? He kĩndũ kĩngĩ mũtumia abataraga. Ta rĩu ngũrie, nĩ rĩu mũndũ wĩ njera rĩ, nĩ nĩ aratũra? Ĩĩ biũ. Na nĩ mũndũ wĩ njera nĩ arĩhagĩrwo mbirũ nĩ thirikari, nĩ arĩhĩrwo maĩ, akarĩhĩrwo thitima, akarĩhĩrwo irio. Mũndũ njera nĩ arĩhĩrwo mbirũ ciothe, no he kĩndũ agĩte, kĩndũ gĩtagwo freedom. Freedom. Wanyita mũtumia nake kwao mũciĩ rĩ, nĩ gũtirĩ kĩndũ akoragwo agĩte? Nĩ arĩaga, nĩ arekĩrwo. Mũtumia kwao mũciĩ moko-inĩ ma aciari ake rĩ, no aratũra. Wanyita? No ona angĩkorwo atarĩ gwa aciari ake, akorwo aikarĩtie handũ akĩiga rĩ, nĩ no egũtũra. So the issue of gũkorwo ũgĩprovidera mũtumia, ĩyo ti subject for discussion, because ĩyo nĩ primary achievement. For as long as nĩ ũkinyĩtie nĩ ũkinye nĩ ũraigua wĩna ũhoti wa gũkorwo wĩna family, ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ ũraprovide mũtumia ũyũ, it is not something that we can discuss. It is automatic, tondũ ona korwo ndarakĩrĩaga, ona korwo ndaragĩkĩraga nguo, ona korwo ndaragĩtũraga, so hatirĩ favor ona ĩmwe wamwĩka kũmũruta moko-inĩ ma aciari ake kũmũrehe gwaku atĩ ũmũheage irio, ĩyo ndũngĩtwanĩra nĩ favor. Wakĩmũhe taitũ. Kĩndũ kĩrĩa mũtumia akoragwo abatarĩte mũno ekwo mũciĩ, nĩ agĩte mũndũ ũngĩmũhikia, nĩ agĩte mũndũ mangĩkorwo manyitaine, nĩ agĩte mũndũ ũngĩmuonagia wendo, nĩ agĩte mũndũ ũngĩmũtuaga mũtumia ũretĩĩa. Ndikana wanyita, nĩ agĩte mũndũ ũngĩmũtua mũtumia ũkũhota gwĩtĩra ũtumia wake, nĩ agĩte mũndũ mangĩgayanaga mathĩna make emotional. Ndikana wanyita? So ũngĩkorwo wĩige mũtumia gwaku no mũdam, ũmũhe ngari na ũmũne ng'ombe na ũmũne mũgũnda. Ona kwao indo icio ciarĩ ciarĩ o kuo. We mwene kiumbe, we wĩ we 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 wĩ DPP, we we nĩwe abatarĩtio nĩwe. Nwanyita ũguo ndũngĩ separate we na mũtumia waku. The more we we DPP, we we separate he mũtumia waku, hau hatirĩ kĩhiko, tondũ we nĩwe abatarĩtio nĩwe. Ti indo. Ah, indo kwa kwao agĩtũraga ona takorwo we njera rĩ, ona arĩa atumia arĩa me njera maragĩtũra. Ĩĩ biũ. Ĩto maratũra ithirikari ndĩramarĩhĩra mbirũ. So mũtumia ũngĩiga mũtumia waku mũrĩhagĩre mbirũ rĩ, na kwĩna ũngĩ njera nake ararĩhĩrwo mbirũ nĩ thirikari rĩ, acio nĩ mationa tofauti, no maratũra tofauti, no kũrĩa ũyũ aratũra e gwake, ũyũ aratũra e njera, no nĩ mareka atĩa? Bottom line nĩ maratũra. So he kĩndũ mũndũ ũcio abatarĩte nĩkĩo, na we nĩwe abatarĩtio nĩwe, na mũthenya ũrĩa ũgatuĩka ndũrĩ ho na ndũngĩoneka nĩ tondũ wake rĩ, tigũkiuga rĩu mũndũ hatikĩrĩ kĩhiko karĩ kĩagĩrĩte. Ĩĩ nĩ Karĩ ma. kĩagĩrĩte. Ĩĩ, hau ona nĩ We nĩwe we nĩwe we nĩwe watũmire ime kwao. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ abatarĩtio nĩkĩo maica-inĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ erirĩte. Tondũ kwao kwarĩ ng'ombe, kwarĩ nyũmba, kwarĩ Ĩni, ngari. Ta rĩu ngũrie rĩ, mũirĩtu akĩenda kũhika rĩ, akorwo agĩcogothwo nĩ andũ aigana? Ĩ, aingĩ Aingĩ mũno. mũno. Andũ acio othe makorwo magĩmũcogotha rĩ, nũ ũtangĩhota kũmũhe irio? Ona hatirĩ. Nũ ũtangĩhota kũmũhe cia kwĩhumba? Hatirĩ. Nũ ũtangĩhota kũmũhe ng'ombe kana ngũkũ? Hatirĩ. No acagũraga kũrĩa araigua ngoro yake ĩkĩiganĩra, kũrĩa araigua emotional feelings ciothe cigĩtĩkĩrwo kĩa, you understand? Na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno. Ta rĩu ngũrie, nĩkĩ gĩtũmaga mũirĩtu no ahike kanyũmba kahana ka maratathi makomage thĩ, no ona angĩkatirwo nĩ gĩtonga kĩrathiĩ na viti ndangĩtĩkĩra? Ona kwa umĩte ya Manson. Ĩ, Ĩĩ, nĩ kĩrĩa. Nĩkĩ gĩtũmaga? Eh, nĩ wendo. Nĩkĩ gĩtũmaga? Wendo. Kĩu gĩtũmaga mũtumia agatiga kwao indo nyingĩ rĩ, akaikio nĩ mwanake wĩna thuruarĩ ĩmwe marakoma magotoni-inĩ rĩ, ana angĩrũgamio nĩ mũndũ na viti harĩa ona ndangĩmwĩhũgũrĩra, akona tarĩ ndaimono rĩ. Kĩu gĩkoragwo kĩnyitithanĩtie mũirĩtu ũyũ na kamwana karĩa gatarĩ ona kĩrĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ aime kwao. And for your information, kĩu nĩkĩo kĩratũma Tiriza age kuona ngari, age kuona nyũmba, age kuona ng'ombe. Kĩu gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa thĩ ya Tiriza, thĩinĩ wa thĩ ya Tiriza ĩ ihũrĩte kĩndũ gĩtagwo emptiness, tondũ mũndũ wamũrutire kwao ndarĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩyo. He, na mheshimiwa, nĩgetha tũkĩeherere ndeto ici rĩ, no nyende ngĩũrie rĩngĩ, we nĩ atĩa ũngĩkĩra rĩngĩ andũ arĩa marakĩhikia atumia erĩ? Kana mũndũ ũbangĩte. Kana mũndũ ũbangĩte kũhikia atumia erĩ, kana arĩa marakĩhikio marĩ atumia erĩ, na nĩ atĩa, nĩ tondũ ndũngĩkĩaga rĩngĩ ona tũmataro he mũtumia rĩngĩ wa mbere, kana he Wa mũtumia kerĩ. wa kerĩ, kana he mũthuri ũrahikia atumia erĩ, kana rĩu arĩa rĩngĩ mũndũ ũragĩciria kũingĩra hau ta mũndũ ũĩkaine ta Jefferson, tondũ nĩ akiugaga no akĩhikia atumia erĩ. Ũcio ona tiria mbere. Ĩ. Yes. Ũhoro wa kũhikia atumia nĩ mũritũ mũno, na nĩ debate ĩkoragwo na mbara, na ndamĩaria andũ aitũ mũtikahũre. No niĩ kũringana na meciria makwa na ona kĩhoto kĩrĩa ingĩona mũno mũno tarĩ kĩo, kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũgwĩtwo Sara ere Ibrahimu akome na mũndũ ũgwĩtwo Hagai rĩ, nĩ tondũ Sara ndagĩaga twana, na nĩkĩonire mĩaka yao nĩ ĩthire mũno, nĩ makũrire mũno, me matukũ mao ma mũthia, na ndarĩ na mwĩhoko. Akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ, oe maid yao. Maid yao arĩ mũndũ ũgwĩtwo Agai, akome nake amũciarĩre. Na Ibrahimu agĩka ũguo, agĩkoma na kairĩtu kau na agĩciara kana getagwo kĩ? Ismaili. Wanyita? Historically, ona ũngĩrora mũno kuma Ibrahimu gũka kwĩ mũndũ nginya ũgwĩtwo Jakubu rĩ, gũka kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Ithaka rĩ, andũ arĩa maita maingĩ makoraga na atumia erĩ rĩ, wakoraga kesi kesi ĩrĩa ĩho nĩ atĩ mũtumia wa mbere ndarĩ na twana. Ũngĩka research ĩyo wega mũno Bibilia-inĩ, mostly the Old Testament, andũ arĩa othe itungati iria ciakoragwo ciana woku mũno na Ngai gathabarĩ karaya nena atumia erĩ, wakoraga maita maingĩ mũtumia wa mbere, ta rĩu kesi ya Penina na mũndũ ũgwĩtwo Hana. Ĩ, na Hana. Tiguo ũgakora Penina ndarĩ na twana, no mũndũ ũgwĩtwo Hana ena tuo. Ena twana, yeah. Wathi kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel na mũndũ ũgwĩtwo Lea, Nĩ gũkunĩkwo. ũgakora Lea ĩ Lea nĩ very fertile, no mũndũ ũgwĩtwo Rachel rĩ, ndarĩ na kĩ, ndarĩ na ndagĩaga twana. No ona still ona Jakubu akĩhikagia Lea na mũndũ ũgwĩtwo Rachel rĩ, ũmenye haha nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩci wendi wake, arĩ ahikie mũtumia ũmwe, mũndũ ũgwĩtwo Rachel. No rĩu rĩ, agĩkunĩkwo kahistory ga gũkorwo arũmĩrĩirwo nĩ ũhoro ũcio wa kũmahena kĩ na kĩ, wakiumaga thutha mũno, agĩkunĩkwo mũndũ ũgwĩtwo Lea. No tondũ ngoro yake still yarĩ o kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Rachel rĩ, na nĩ akĩambĩte kũruta wĩra, tondũ nĩ akĩambĩte akarĩha mĩaka 7 rĩ, agĩka atĩ agĩchase. So Ũkore ũngĩthoma thĩinĩ wa history ya Old Testament, andũ arĩa othe manakorwo magĩthiĩ na gathabarĩ karaya mũno na Ngai, no magakorwo mena atumia erĩ, gũtirĩ wakoragwo agĩka ũguo as a result of waganu kana kwaga kũiganĩra kana atongoretio nĩ roho wa ũmaraya. Yakoragwo there must be a certain condition kana a situation yekaga atĩa yamatwarithagĩria hau ũguo. Ũguo nĩ no njuge ũmũthĩ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kũhikia atumia erĩ rĩ, maybe no ũhikie nĩ tondũ wa rĩngĩ situation ĩno wekora nĩ mũwendire mũirĩtu, nĩ mũhikanirie, ndarĩ twana, na handũ ha gũkĩmũte tondũ rĩngĩ hihi rĩngĩ ona ti mehia make gũkĩaga twana rĩ, rĩngĩ mwakĩiguithanĩria ũgagĩetha mũtumia ũngĩ nĩguo mũkĩgĩe na twana. That one is acceptable. No tũngiuga ũrahikia airĩtu atumia aingĩ nĩ tondũ nĩ mathakarire mũno, rĩu we nĩ roho wa ũmara ũragũtongoria, tondũ atumia maragĩthakara o gwakĩa, tondũ ta rĩu nĩ tũciarĩte twana, ona ta rĩu ndĩna kairĩtu, ndĩ kairĩtu gakwa gathaka mũno, my second born nĩ kairĩtu gathaka mũno. So generation ĩyo wakwa rĩ, tũgũthiĩ tũciarĩte ciana thaka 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 ũguo. Ũngiuga ũrĩhikagia nĩ tondũ nĩ mathakarie mũno, wagwa mũtego-inĩ ũyũ mũndũ mwaramwo nĩ kwĩnyita ĩ, to ndũgakĩhikirie othe. Oh, hikirie othe. Tiguo madirector ma me haha othe itũ akĩrĩa thaka, ũngĩracagũra ũngĩcagũra ũ? Ta mũbire. Ona ndũĩ ũngĩcagũra no ũngĩtiga ũ, wanyita? So ũngiuga nĩ tondũ nĩ maragĩthakara mũno kana tondũ nĩ wakĩgwa mĩgerio-inĩ rĩ, ndũgũkĩhikia othe, ũgũkũhikia othe. So ũhoro wa kũhikia atumia erĩ, nĩ tweherie ũhoro wa atĩ nĩ magerio-inĩ ndagwa, ĩĩ, atĩ ndekora nĩ twathiĩ tweka ABCD. Na ta rĩu na ũhoro wa tau thirikari thaa ici rĩ, ũngĩthiĩ harĩa ũhuire mũirĩtu ihu ĩ, thirikari ĩraiga atĩrĩrĩ, gũkorwo nĩ waciara na mũndũ harĩa ĩ is not enough evidence atĩ mũndũ ũcio nĩ justified gũkũre mũkaguo. Ũguo tũtirĩ na watho automatically ũratũha warĩ atĩ ũngĩthiĩ harĩa kwa mũtino ũciarithie mũirĩtu atĩ no nginya ũmũhikie. So tiga kwĩra mũtumia waku wa wĩthĩ atĩrĩrĩ, akĩngũhikĩrĩ, reke tũhikie ũyũ ĩ, tondũ tũrathire harĩa ngĩteretha ĩ na tũkĩgĩa kana nake hihi. No kĩu ti gĩtũmi kĩiganu. Na still ona no wĩkore hau ũguo tondũ ũkĩrĩ o mũndũ na ũkĩopt gũteithagia mwana ũcio, no ndũkũhikĩrĩria mũtumia waku physically atĩ ũkorwo nĩ wamũrehera ngĩ mũtumia ũngĩ, tondũ ũhoro wa gũkorwo andũ makĩhikia atumia erĩ nĩ ũrarehe warĩ mwarĩ. Na ningĩ no njugaga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kĩhiko ti ũhoro wa watho, nĩ ũhoro wa wendo. Kĩhiko kĩrĩmagĩrwo na gĩtũragio na twerekagĩrio kĩhiko-inĩ nĩ wendo. Mũtumia ndianyitĩirwo mũcinga hikanie niĩ, aca. Mũtumia wakwa e gwakwa nĩ tondũ wa wendo, ti mũcinga, ti watho, ti a thirikari na ti bũrũri kana aciari manjĩri no nginya ũhikanie. Nĩ wendo wa mũndrive kuma o kwao ngĩmũrehe nginya gwakwa, na angĩkorwo ndamũhikirie nĩ wendo ĩ, kaĩ tũtangĩtũria mũciĩ ũcio wakwa na wendo ũcio? Ndĩrakĩmũhikĩrĩria nĩkĩ? Ningĩ ndĩ mũndũrũme no wega ndĩyũrie atĩrĩ, tondũ arũme thaa ingĩ nĩ twĩyendaga mũno, no wega twĩyũrie atĩrĩ, tondũ airĩtu aya nĩũĩ no cica citũ na nĩũĩ no ciana citũ, tũgacira cira na kĩhoto. Ũguo niĩ ndĩrarehe mũtumia ũngĩ gwakwa ĩ, ndĩmũhikĩrĩrie ĩ, nĩ mũtumia wakwa angĩkorwo nake na ndũgũ na mũndũ ũngĩ harĩa nja rĩ, no ngene kweli? No njigue wega? Anga ndingĩkena. Nwanyita haya ũguo ndĩratũma mũtumia njethe mũirĩtu ũngĩ ndĩmũtũmage visiting ya ciana ciakwa ĩ thukuru ĩ, ingĩigua nake mũtumia wakwa hena mũndũ ũmwe ũngĩ aratũma visiting athiĩ akone ciana ciakwa ĩ, ndĩ mũndũ ũmwe no njigue wega kweli? Ndũngĩigua wega. So ngoro yakwa ũrĩa ingĩigua ruo nĩ ũndũ wa wendo rĩ, noguo ona mũtumia wakwa nake angĩigua ruo nĩ ũndũ wa. Na andũ arĩa mara criticize ũhoro wa tiza makaiga nĩ kũnũnũnũka rĩ, andũ acio matiramenya nĩ atĩa maraiga. Ũrĩa we ũngĩtihio ngoro-inĩ yaku nĩ ũndũ wa mũtumia waku, ũngĩigua mũtumia waku ena mũndũ ũngĩ, ũrĩa ũngĩtihio ngoro-inĩ noguo ona mũtumia waku nake angĩigua. Andũ arũme nĩ matige kũnormalize rĩrĩ tarĩ kũhikagia mũtumia ũngĩ tarĩ o kawaida, ta ũrĩa wĩ nake nyũmba tarĩ ngoro yake tarĩ ya mbaũ atĩ ndangĩbiri anything. No nĩ nĩguo tũtuaga ũguo ĩ nĩ cha ĩ ona Bible ndĩgirĩtie ona kũhikia atumia ĩrĩ, Bible ndĩgirĩtie ĩ ona thirikari nĩ yekĩrie kĩrore no ũhikie andũ atumia atano. So you just go out ũkoya mũtumia ũkahikia. Arũme nĩ tũrĩ kawana kau gakwenda gũtua tarĩ nĩ nomo, nĩ kawaida mũndũrũme akorwo na atumia erĩ, no mũtumia rĩ no nginya akorwo wa mũndũrũme ũmwe. Ũmwe. No ndũĩ no ũkariganĩrwo atĩ aya matikoragwo na ngoro cia mbaũ. Ũrĩa we ũngĩigua mũkaguo ũngĩigua nĩ akometwo nake harĩa, noguo mũtumia waku nake aiguaga aigua wĩna mũndũ ũngĩ mwĩna ndũgũ kana mũrakoma nake harĩa ũguo. Niĩ ingiuga tũcikĩre gũcokia kĩhiko mũthingi-inĩ wa wendo, twĩtĩkĩre tũtige na theory ici ingĩ ciothe, twĩtĩkĩre gũcokia kĩhiko mũthingi-inĩ wa wendo o harĩa Ngai agĩtigire, tondũ hau niho Ngai agĩtigire. Twacoka gũthũkio nĩ mawatho ma bũrũri, watho ũgathondekwo ũkahĩtũkio kũrĩa bunge no ũhikie atumia atano, wanyita? Ũndũire ũkaiga no ũhikie na atumia 10. Maũndũ maya ma watho na kĩ na kĩ na kĩ na nginya kĩ nĩmo mokĩte magathũkia mĩciĩ. Nĩ ingiuga tũcokie mũciĩ o harĩa warĩ, harĩa Ngai aũtigire thĩinĩ wa Genesis, agĩthondeka mũndũ ũgwĩtwo Adam kuma he mbaru-inĩ cia mũndũ ũgwĩtwo, agĩthondeka mũndũ ũgwĩtwo Awa kuma he mbaru-inĩ cia gwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Adam. Ndikanonyita tũcoke tuoro hau ũguo nĩguo ũkaiganagĩra na kĩrĩa. Ngai akũhete na ũkaiganagia na ũcio wĩ nake. Andũ othe thĩinĩ wa thĩ mangĩtĩkĩra tũcokie ihiko mũthingi-inĩ wa wendo, gũtirĩ mũndũ ũngĩkarĩra no na gũtingĩrĩ masingle mother. Ndikamanyita tondũ ona biblically, na nĩngũthi verse ĩyo, nĩ ndĩmĩũĩ harĩa ĩkoragwo. By the way, nĩngũthi ndĩmĩethe ngerore erore itũ biblically. Korwo nĩ twabuatire watho ũrĩa Ngai ahete Musa, Ngai endaga mũndũ o wothe agakoragwo na mũtumia ũmwe, tondũ he watho ũkoragwo he handũ ndonete Ngai erĩte ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ woe mũirĩtu ũkome nake, no nginya ũngĩmũhikia na woe mbũri ũtwarĩre ithe. Okorwo ndũmwendete. No ndũgũkoma nake. Bata nĩ wakoma. Okorwo ndũmwendete, ndũgũkoma nake, tondũ principle yarĩ rĩrĩ: wathiĩ woya mũirĩtu wakoma nake, oya mbũri ũtwarĩre ithe, nake atuĩke mũtumia waku na ndakaima gwaku. Verse ĩyo ĩho, nĩngũthiĩ ndĩmĩethe, nĩngũka nayo ndĩmũthomere haha ũguo. Ndikanwanyita ũguo. Idea nĩ kuga atĩrĩ, Ngai endaga atĩrĩrĩ, gũtikanagĩa na mũirĩtu ũkaga mũthu gũtikanagĩa na mũirĩtu ũkaga mũthuri. Idea nĩguo Ngai endaga, na gũtikanagĩa na mũirĩtu ũgakorwo single mother atarĩ ciana e wika, tondũ wa kĩ? Watho warĩ wakoma na mũirĩtu, ũkamũhikia, ũmũhikie na ũtwarĩre ithe mbũri. Koguo ĩ, mũirĩtu wothe egũtũra gathirange, no mũthenya ũrĩa agakomwo nake agatuĩka mũthuri wa mũndũ ũrĩkũ, wa mũndũ ũcio. No rĩu rĩ, gũkoroka rĩ, na waganu rĩ, na tamaa na kĩ rĩ, igĩtũkinya harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ. Twĩna actually gwetha mũirĩtu gathirange kana gwetha mũirĩtu ũrenda kũhikia, ona ndũkaingĩre hau. Nĩ ta gwetha rĩrĩ, nĩ ta gũthiĩ gwetha cindano iria-inĩ. Ndũngĩmĩona. Nĩ karũgano nĩwanyita, nĩ tondũ wa waganu witũ. Ũguo niĩ ingiuga na ingĩra andũ aitũ nĩ twĩtĩkĩre tuoe kĩhiko tũgĩcokie harĩa Ngai akĩambĩrĩirie thĩinĩ wa Genesis, tũkĩambe mũthingi-inĩ wa wendo. Wendete mũtumia waku ĩ, reke ndĩmuonie example. Tũngĩoya kĩhiko tũgĩcokie thĩinĩ wa Genesis rĩ, harĩa Ngai agĩtigire rĩ, tũkĩambe mũthingi-inĩ wa wendo rĩ, wendete mũtumia waku no ũkome na mũndũ ũngĩ nja? Ah, uga aca. Wendete mũtumia waku rĩ, no mũhikĩrie na kũu nja? Uga aca. Wendete mũtumia waku rĩ, no woe bango mũtemange? Uga aca. Wendete mũtumia waku rĩ, mũgũtũra mwĩ kĩroto-inĩ kĩa Ngai gĩa kĩhiko ũrĩendaga. Thank No, you. no, mheshimiwa. Exodus 22 16 to 17. He nĩ ma mheshimiwa nĩ ndakena. Nona nĩ ndatuĩka validated. Nĩ ndaigua. Ta thomera ĩro verse ĩyo rĩngĩ nĩguo mathi meke atĩ no macaci. Eh, reke. Nĩ Exodus 22:16. 22, 16 to 17. Ona ndĩna Bible ya Gĩkũyũ, nĩ mũkwenda? Tũthomere. Ĩ, tũthomere ũrĩ o hau. Mwĩroreri, ndũkagĩtukanĩrwo ũkĩrigwo kaĩ. Ndũgagĩtukanĩrwo. Ona ndĩrona tigũtinda tũgĩtukania maũndũ maingĩ gĩtwarie cia kĩhiko, tondũ ciũria thaa ici nĩ ciaingĩha gũkĩra anja iria ndĩ nacio. Gakaira tũingĩrĩte maũndũ ma ona tũka tũkĩarie ma bũrũri baadaye. Mheshimiwa na ndiaugaga maũndũ ma na nĩ ma we No mheshimiwa. Mheshimiwa, tũgĩthomagĩrwo verse ĩyo, nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkĩiguaga, tondũ nĩ gũgĩkoragwo atĩrĩ, tondũ ta rĩu nĩ ũkoraga andũ mahikania marĩ anini mũno. Ta rĩu ũngĩrora kĩhiko gĩkĩ gĩa Karangũ, ta rĩu Tiriza ahikĩte na mĩaka 20, na Karangũ akĩrĩ onake akĩrĩ o mũyang. Koguo nĩ ũkoraga rĩngĩ mũndũ ndakoragwo emenyete wega ũhoro wa wendo, na ũgacoka ũgakora rĩrĩ, mũndũ nĩ acemania na mwendwa wake e kĩhiko-inĩ, na nĩguo thikũ ici kũrathiĩ, ũracemania na love of your life already ũhikĩte hau. Ũcio nĩ ũndũ possible? Gũcemania na the love of your life ũhikanĩtie? Aca, ĩyo ũcio nĩ roho wa rĩrĩ, ũcio nĩ roho wa ũmaraya ũrakorwo ũgĩtongoria andũ aitũ, na nĩkĩo maraiga ũguo. Tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ, mũtumia ũyũ ndahikirie ĩ, kaĩ arĩ stranger, kaĩ arehirwo gwakwa na gĩboko, ahũrĩtwo, aingatĩtwo na kũu, karĩ rĩũrĩrĩ wethaga. Ndũĩ rĩmwe nini nĩ ũgiaga andũ. Karĩ rĩũrĩrĩ wethaga, no mũtumia ũcio wahikirie ũkĩmũtwara gwaku rĩ, na mũkĩambia gũciara twana rĩ, maũndũ macio mothe mwekire mũtingĩekire gũtarĩ wendo. Hatarĩ hinya wa wendo thĩinĩ wa maũndũ macio, mũtingĩekorire mũkinyĩte hau. So kĩrĩa gĩatũmire mũkore nĩ mwakinya hau, nĩ woya magũrũ nginya nĩ wathiĩ kwao, nĩ wathiĩ wera aciari ao atĩrĩrĩ, mwana wanyu e moko-inĩ makwa, niĩ nĩ ndĩraigua nĩ ndĩmwendete, no twake kĩ, no twake mũciĩ. Wacoka oya mwana ũcio we nĩ wamũtwara kwanyu, wera aciari aku, mami ĩ, baba ĩ, niĩ nĩ ndonire kairĩtu, na kairĩtu gaka niĩ nĩ ndorete na ngona nĩ kega na nĩ tũikarĩte wega nako, niĩ nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũkahikia. Mwama kũrĩ aciari, mwacoka mwathiĩ nyũmba mũrĩ erĩ, mũgakenaga biũ nginya mũkambia kũgĩa twana nĩ ũrĩa mũkenire, nĩ tondũ gũtirĩ andũ magĩaga ciana marakarĩte. Mũgakenaga biũ, mũgakenaga biũ nyũmba ĩyo mũrĩ erĩ nginya mũkambia kũgĩa twana. Maũndũ macio mothe mũtingĩka, maũndũ macio mothe mũtingĩka. Gũtarĩ ũhoro wa wendo. So ũndũ wa gũcoka ũtwĩre thutha wa mĩaka 10 atĩ nĩ wona mũndũ ũrĩa ũngĩahikirie rĩ, icio ũcio nĩ ũcaitani, ũcio nĩ ũngoma, ũcio nĩ roho wa immorality. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa thĩ kwĩna slogan icio cirehetwo mũno cia andũ arĩa mena roho wa ũmaraya makĩgeria kwĩ justify. No gũtirĩ ũhoro wa kwĩ justify maitho-inĩ ma Ngai na maitho-inĩ ma kĩhiko. Ũcio nĩ roho wa ũmaraya. Na ngoma nĩ okaga na njĩra nyingĩ mũno, tondũ ideally gũtirĩ mũndũ ũtũrĩte ũreganĩte na ũhoro wa kĩhiko ta mũndũ ũgwĩtwo ngoma. Ũguo nĩ akĩrehaga maũndũ make. Tũthomerwo verse ĩyo. Ĩ, tũthomerwo. Nĩ na Exodus na Gĩkũyũ nĩ Thama. Thama. 22. Thama 22. Kamũhari ga 16. Kamũhari ga 16. Karauga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme angĩhenereria mũirĩtu gathirange ũtorĩtio akome nake rĩ, no mũhaka amũracĩrie, amũhikie, atuĩke mũtumia wake. Tũcokere rĩa mũico. Mũndũ mũrũme no no rĩu hau mheshimiwa rĩ, Tũcokere rĩa mũico. nĩ gathirange. Ĩ, tũthomere rĩngĩ. Koguo wacemania na No, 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 gathirange. tũthomere rĩngĩ. Ha? Ĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme angĩhenereria mũirĩtu gathirange ũtorĩtio. Mũndũ mũrũme angĩhenereria mũirĩtu gathirange, mũirĩtu ũtorĩtio, ũguo ti mũtumia wa mũndũ, nĩ mũirĩtu wĩ moko-inĩ make ma aciari ake, o ũrĩa ithuothe haha twambĩrĩirie. Ĩtiguo o ũrĩa ithuothe haha twekire atĩa, twambĩrĩirie, mũirĩtu e moko-inĩ ma aciari ake. Ehe. Haya, akome nake rĩ, Arie nake, athiĩ amuhe akome nake rĩ, no mũhaka amũracĩrie, no mũhaka oe indo athiĩ akamũracĩrie kũrĩ aciari ake, amũhikie, amũhikie, atuĩke mũtumia wake. Atuĩke mũtumia wake. Ũcio nĩguo watho kana ũrĩa Ngai endaga tũtũre na tũikarage. Na nĩkĩo henie nyamũ ĩyo nĩ ngũmenyaga ĩho ndanamĩthoma handũ. Ndikuonenaga story cia njamba ũguo. Korwo tũthiĩte na mũtaratara ũcio, ndĩrenda ndĩmwe, korwo tũthiĩte na mũtaratara ũcio wothe rĩ, DPP enda kairĩtu Gathirange. athi tigathira, ona heria kiugo gathirange, ona heria kiugo gathirange. Enda kairĩtu rĩ, athiĩ moko-inĩ ma aciari a kairĩtu kau rĩ, auhe kairĩtu kau oe athiĩ akome nako rĩ, athiĩ akoma nako akaracie na akahikie rĩ, nĩ gatuĩka mũtumia. Ũguo gũtirĩ mũirĩtu ona ũmũthĩ ũngĩgakorwo e single mother. Nĩ tondũ wa kĩ? Mũirĩtu wothe wanakomwo nake rĩ, arutirwo kũ? Agĩrĩirwo kwenda No, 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 moko-inĩ ma aciari ake. Mũirĩtu wothe wanakomwo nake arĩ gathirange. Gũtirĩ mũirĩtu wanaciarwo e gathirange. Gũtirĩ mũirĩtu wanaciarwo e gathirange. Atarĩ gathirange. Gũtirĩ mũirĩtu ũrĩ waciarwo atarĩ gathirange. Mũirĩtu wothe mũhuro wa riũa. Tarĩ guo ma. No nginya. No, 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 tigai kũmĩki joke. Hena point ya bata mũno ndĩrenda kũndĩ, tigai kũmĩki joke. Mũirĩtu wothe wanaciarwo mũhuro wa riũa aciarirwo e gathirange. Ũguo angĩkorwo he mũndũ wanakoma nake, amũrutire moko-inĩ ma aciari ake. Wanyita? Na tondũ Ngai nĩ amenyaga ũguo rĩ, nĩkĩo aheanĩte watho in advance, akaiga atĩrĩrĩ, ũngĩgathiĩ woe mũirĩtu wĩ moko-inĩ ma aciari kana mũirĩtu ũtorĩtio, ũguo nĩkuo mũirĩtu ũtarĩ mũhiku, ũngĩgathiĩ ũmuhe ũkome nake, wakoma nake twara rũracio ũmũtue mũkaguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, DPP agagĩthiĩ akoya Njeri, akamuha agakoma nake, akaracia agatuĩka mũka. Nake mũndũ ũgwĩtwo Chuma rĩ, agathiĩ akoya Wambũi, akamuha agakoma nake, agathiĩ akaracia. Mũndũ ũgwĩtwo Jefasi rĩ, agathiĩ akoya gĩikaro, akamuha agakoma nake, agathiĩ akaracia. Ũguo gũtirĩ mũirĩtu ũmũthĩ ũngĩrĩ single mother akerera kana gake e wika. Mũirĩtu ũrĩa ũngĩrĩ single nake angĩrĩ gathirange. Mũirĩtu ũrĩa wothe ũngĩrĩ single ndangĩ na kana ararera kwao angĩrĩ gathirange, tondũ agĩte kũhika, tondũ ndarĩ orio agakomwo nake. Ideally ũrĩa Ngai endaga, ũrĩa Ngai endaga. Na tũrĩ hau mheshimiwa rĩ, waiga atĩ DPP oria mũirĩtu harĩa na nĩ gathirange, waiga oria ũ, oria Tuge. I mũmbi. Ĩ, tuge nĩ Age mũmbi. Nĩ nĩ akĩrĩa ĩ angĩkĩũria mũmbi na nĩ gathirange na agĩthiĩ na akome nake na akĩmũhikie, hakĩrĩ hena mahĩtia ningĩ angĩgĩthiĩ orie Wambũi? Akore no gathirange. Akore no gathirange. Amũrie thĩ kwa aciari na Ĩ. Aciari. Ĩ, rĩu rĩ, ũcio nĩ roho wa rĩrĩ, nĩ roho wa ũtharia, nĩ roho wa ũtharia. Tondũ na twacoka tũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩa New Testament rĩ, nake Jesu aroka agatwĩra atĩrĩrĩ, ona ti Jesu actually, nĩ mawatho nĩ watho wa Musa, nĩ watho wa Musa thĩinĩ wa Ten Commandment, ndũkanarirĩrie kĩ? Mũka wa mũndũ. Mũka wa mũndũ. No ũcio ti mũka wa mũndũ ũcio, Aya, nĩ e mũka wa kairĩtu mũndũ, gekwene. good, e mũka atarĩ mũka wa mũndũ rĩ, nawe wĩ mũthuri wa mũndũ. Au, ĩ. Ah, nĩ sawa. Nwanyita ũtharia nĩ kuga atĩrĩrĩ, we waima kĩhiko-inĩ, nĩ harĩ tofauti, nĩ harĩ ũtharia, ũtharia wĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Kĩrĩa Adultery. Adultery. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo adultery na kĩndũ gĩtagwo fornication. Adultery nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ andũ erĩ makomania, either ũmwe wao nĩ ahikĩte kana akahikania, kana erĩ nĩ athuri kana atumia ene. Ũcio nĩguo ũtharia, na ũregetwo thĩinĩ wa rĩrĩ 10 commandment. Maathani marĩa tugaga atĩrĩrĩ, ona ũngĩkaremwo nĩ marĩa mangĩ mothe, maya 10 nĩ tondũ wa gũtĩĩa Ngai tondũ nĩ akũmbire, hingagia tu macio. Wanyita? Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo fornication. Fornication nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũtahikanĩtie na mwanake ũtahikanĩtie magakomania. Magaboni. Ĩyo nĩyo fornication. Na nĩ ĩregetwo nayo. Onayo nĩ ndege. Thĩinĩ wa piũ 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 nĩ ĩregetwo nayo. Actually, actually ona maandĩko nĩ maigaga atĩ I think thĩinĩ wa Revelation amwe andũ arĩa magakorwo makĩhingĩrĩrio nja rĩ, na amwe arĩa makoretwo as in arĩa Ngai athũire mũno rĩ, the fornicators makoragwo me category ya andũ arĩa aganu mũno. Ngai akoragwo ekĩte atĩa? Ngai akoragwo athũire arĩa mainaga watho wa Ngai o gwakia, the fornicators. Ndiĩ kana wanyita, the fornicators. So nĩ ũndũ wa kũrĩra watho wa fornicate, wa fornication na kũrĩra watho wa adultery, ndũngĩhikia atumia erĩ. Nwanyita? Nĩ ũndũ wa kũrĩra fornication na kũrĩra adultery, no nginya ũkorwo wĩna mũtumia ũmwe ũrĩa wathire ũkiuha ũkĩmũhikia na ũkĩracia nĩguo na wahingia watho ũcio twathomerwo haha rĩ. Rĩu watho ũcio ũragũcokia mũthingi-inĩ wa Genesis, harĩa Ngai ũroiga atĩrĩrĩ, nake mũndũrũme nĩ agatiga ithe na nyina, mathiĩ manyitane na kĩ na mũka. Mũirĩtu nĩ agatiga ithe na nyina, mũndũrũme atiga ithe na nyina, mathiĩ manyitane matuĩke kĩndũ gĩkĩ, kĩndũ kĩmwe. Ũguo watho ũcio ũratũcokia harĩa Genesis, harĩa Ngai arathiĩ akombĩra kĩhiko gĩ kĩa mwanake na mũirĩtu, na agatuonia example, akoya Adamu akamũkomia, akaruta awa rũbaru-inĩ rũbaru-inĩ rwake. Nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa thĩ, to Kenya tu, ona to Akarangũ, thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa thĩ wĩgiĩ ũhoro wa ihiko nĩ tondũ turanaga ihiko on the basis of sheria ya kwenu inasema aje, watho wa US ugaga atia, watho wa Kenya ugaga atia, oya ũndũire wa kwanyu Gĩkũyũ-inĩ ugaga atia, ũndũire wa kwanyu Baruya ugaga atia, ũndũire wa kwanyu inyuĩ Athweri kana Ithĩramu ugaga atia. Twoire kĩhiko tũgĩgĩtwara, tũkĩambia gũkĩranaga on the basis of your culture, your law, depending mwĩ bũrũri ũrĩkũ, tũkĩweheria mũthingi-inĩ wa maandĩko, mũthingi-inĩ wa wendo harĩa Ngai aũmbĩire. Ũmũthĩ tũngĩiguithanĩria ithuothe tũcokie kĩhiko harĩa wendo-inĩ, gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgakora single mother, na gũtirĩ mũirĩtu ũngĩgatwara maithori, na gũtirĩ mũndũrũme ũngĩkaiga nĩ atunyĩtwo mũka, tondũ ona arũme aingĩ tũkĩrĩ na gũkũ no maragĩtunywo, no maratunywo atumia ao. Nĩwanyita? Jabacĩ uma na kĩũria. Ĩĩ. Kĩũria gĩakwa ngoragwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, harĩ wathoma ũhoro wa adultery, na uga adultery nĩ mũndũ mũthuri wa mũndũ kana mũtumia wa mũndũ. In the case we are dealing with it today, nĩ mũtumia warĩ wene, no ũyũ nake nĩ mũthuri wene. No ĩkorwo nĩ adultery rĩu mara commit, na nĩkĩo rĩu ĩno nĩyo repercussion, haro ici ikoretwo ciĩkuo nĩ repercussion kana nĩ matunda ma gũkorwo nĩ makomitĩte adultery. Na oho angĩkorwo nĩ haro ĩyo nĩ ya adultery rĩ, mũtumia angĩtiga gwĩtwo we nĩ atĩa? Nĩ gũcokia gũcokerio rũracio kana nĩ atĩa? Maandĩko maigaga Ngai nĩ athũire ndigano, na actually ũhoro wa divorce, Jesu anorio kĩũria kĩu. Ingĩenda ũcokie rĩ, ũcokie no kũhana ta gũcokera kĩũria, tondũ rĩngĩ matinaigua, tondũ maiki ci Ĩĩ, tokorwo haraihu. matinaigua, by the way. Ĩĩ. Ũcokere, ngwĩciria nĩ wanyita kĩũria wega. Oria atĩrĩrĩ, na ngwĩciria base na kesi ĩno ya Karangũ na Triza na Karo marĩ atatũ involved. Warora, Karo nĩ mũndũ wahikĩte, nake Karangũ nĩ mũndũ wahikanĩtie. Rĩu aroria rĩngĩ maũndũ maya marahanĩka rĩngĩ nĩ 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 ma- nĩ ma- nĩ ma- nĩ matunda ma maũndũ ma adultery na maũndũ macio. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Ngai akiuga nĩ athũire ndigano rĩ, na akiuga tiga o gĩkuũ Gĩgatigithũkania. Gĩgatigithũkania andũ erĩ mendaine rĩ, augaga maũndũ maya tondũ nĩ amũnete manyuo ya ũrĩa mũbatiĩ kũrani kĩhiko, na manyuo ĩrĩa amũhete kũrani kĩhiko rĩ, na mũthikĩrie wega mũno haha rĩ, ndĩarĩ na allowance ya rĩrĩ, nĩ ũgatunywo mũkaguo, nĩ ũkahikia mũtumia wa kerĩ, nĩ ũkahikia mũtumia wa gatatũ, mũtumia waku nĩ agatunywo mũrũme. Manyuo ĩrĩa Ngai aheanĩte rĩ, ndĩrĩ na allowance ĩyo, na nĩkĩo Amĩheanĩte na tondũ ena allowance ĩyo rĩ, amĩthũrimĩte akona atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa tu gĩgatũma Jerry na DPP matigane rĩ, no gĩkuũ tu, tondũ nĩ ndamahe manyuo na harĩa mabatiĩ kũ base wendo wa kĩhiko kĩao mũthingi-inĩ wa wendo. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũkaima na njĩra marũmĩrĩra manyue ĩno ĩ, gũtirĩ challenges ingĩ magacemania nacio atĩ Jerry nĩ ahikirio auma kwa DPP, kana DPP nĩ ahikirie ahikĩrĩria Jerry, kana nĩ amũragirie amũgera ngero. Maũndũ macio mothe tũngĩabuatire manyua ũrĩa Ngai atũnete rĩ, hatirĩ handũ mangĩkaima na njĩra. Na nĩkĩo okire akiuga atĩ tondũ nĩ athũire ndigano rĩ, no gĩkuũ tu gĩgatigithũkania andũ arĩa kĩ mendaine. No rĩu tondũ nĩ twaimire mũthingi-inĩ wa wendo ĩ, tũkĩambia kũrani ihiko kũringana na watho wa bũrũri wanyu ugaga atĩa ĩ, ũndũire wanyu ugaga atĩa ĩ, kanitha yanyu yugaga atĩa ĩ. Nĩkĩo rĩu twĩna maũndũ ta maya. Kĩũria gĩkĩ kĩũrio nĩ Jefferson, ũhoro wa atĩrĩrĩ, ndathi ndahikia mũtumia ũratetwo, ũrahikĩtio kũndũ kũngĩ agateo, ndathi ndamũhikia, ndĩramũhikia nani ndĩ mũthuri already when existing. Nĩ twambia gũcommit kĩndũ gĩtagwo adultery. Twacommit adultery rĩ, what are the repercussions? Moimĩrĩra nĩ marĩkũ ũngĩkorwo wĩ nja ya watho ĩ? Na nĩ wega njuge kaũndũ gaka, na ndikĩrĩ mũhunjia, no ndĩrahũthĩra knowledge ĩrĩa Ngai andeithĩtie gũkorwo nayo ya kwĩmenya ndĩ mũndũ rĩ. Ũngĩkorwo umĩte nja ya watho ũrĩa Ngai akũnete rĩ, maũndũ marĩa ũngĩcemania namo rĩ, ndũrĩ protected. Ndaiga atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo umĩte nja ya mũtaratara-inĩ ũrĩa Ngai akũnete wa gũikara thĩinĩ waguo nĩguo kĩhiko gĩaku gĩtũre rĩ, waima nja ya mũtaratara ũcio rĩ, maũndũ marĩa ũngĩcemania namo rĩ, ndũrĩ thĩinĩ wa protection ya Ngai. Koguo nĩwe wĩika. Koguo nĩwe na marĩa megũkumĩrĩra ũrũe namo. Ĩĩ, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ũthiĩ gwaku compound-inĩ, ũirige wega compound ĩyo, tondũ harĩa nja hena hiti. Wĩre ciana ciaku atĩrĩrĩ, thakagĩrai haha ĩ, nĩkĩo ndamũirigĩra ĩ, mwathakĩra haha rĩ, nĩ mũgũtũra muoyo. No mũthenya ũrĩa mũkarũga ngĩti ĩno, mũrũge rũthingo ĩ, mũthiĩ kũrĩa nja rĩ, kũu nĩ gũkoragwo na hiti na nĩ ikamũrĩa. Mũthenya ũrĩa mũgakararia watho wa thoguo rĩ, mume nja ya ũirigo rĩ, mũrũge mwena ũrĩa rĩ, hiti nĩ ikamũrĩa kana itikamũrĩa? Ikamũrĩa. Thoguo nĩ akahota kũmũ protect? Thoguo ndakahota kũmũ protect, tondũ protection yake rĩ, ĩho for as long as mwĩ within watho. Protection yake nĩ assured for as long as mwĩ mũthingi-inĩ ũrĩa amũhete. No warĩkia kuma nja ĩ, wathi gũcemania na kĩrĩa akwĩrire gĩgakorwo kuo. Na nĩkĩo Ngai augaga atĩrĩrĩ, ndũkanaheneke. Kĩrĩa gĩothe mũndũ wathe ahandaga ĩ, nĩkĩo ekaga atĩa? Agethaga. Ngai ndaranaga bũrũri ũyũ on the basis of buying and selling. Ngai aranaga bũrũri ũyũ on the basis of reaping and sowing. Agakũne manyuo ya ũrĩa ũbatiĩ gũikara, agakũne manyuo ya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka, nĩguo we wagarara ĩ, kĩrĩa gĩcemanagia na mũndũ ũrĩa wagararĩte rĩ, nĩkĩo gũcemania nakĩo. Na nĩho aroka akauga atĩrĩrĩ, nake mũndũ wa thĩ kĩrĩa gĩothe ahandaga, nĩkĩo nake gũtũra agethaga. So ũngĩruta kĩhiko gĩaku mũthingi-inĩ wa wendo, wambie gũthiĩ gũgĩaka mũthingi-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo ũtharia kana ũmaraya, kĩrĩa mũgĩtharia kana mũmaraya abatiĩ gũcemania nakĩo rĩ, no kĩo we ũrĩcemanagia nakĩo. Na hau hatirĩ handũ Ngai areka atĩa, hatirĩ handũ Ngai arokĩra, tondũ we nĩwe umire rũirigo-inĩ. A good example, gũtingĩarĩ kĩndũ gĩtagwo mũkingo kĩhiko kĩ mũthingi-inĩ wa wendo. Niĩ ngũkoma na mũtumia wakwa, nake atũrĩ akomete na niĩ nginya tũkaima thĩ, mũkingo ũgangora kũ? Kũheo thakame kĩrĩa. Mũkingo ũkangora kũ? Aya, ona ũngĩthiĩ Ũgwatanagio na njĩra nyingĩ. Wĩna njĩra nyingĩ mũno, no ona ũngĩthiĩ wĩke research ya scientist rĩ, kũgĩa na mũkingo na njĩra ĩngĩ apart from gũkomania rĩ, ĩkoragwo ĩ next to impossible. Ĩkoragwo ĩ next to impossible. 99.99% ya andũ arĩa mena mũkingo thĩinĩ wa thĩ rĩ, magwatanĩtie through penetration ya kĩndũ gĩtagwo sex. Wanyita ũguo ĩ, for as long as wĩ mũthingi-inĩ wa kĩhiko gĩaku, mũthingi-inĩ wa wendo harĩa Genesis rĩ, gũtirĩ andũ mwacemania na mũkingo. No rĩrĩa watuĩka gĩtharia, waima kwa mũkago, wathiĩ gũkoma na andũ kũrĩa nja rĩ, angĩkorwo kwĩna mũkingo rĩ, Ngai ndakagiria ona wĩ pastor, Ngai ndakagiria ona wĩ mũnabii ũthiomaga kanitha-inĩ, Ngai ndakagiria ona wĩ mwamũre kanitha-inĩ ũkane ũgĩtambaya ũcemanie na mũkingo. Ndũkũgĩa na mũkingo tondũ Ngai nĩ agũthũire. Wathiĩ kũgĩa na mũkingo na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ya STIs na andũ ciothe nĩ tondũ o rĩrĩ nĩ waima thĩinĩ wa rũirigo, wathiĩ gũcemania na kĩrĩa mũndũ wathe acemanagia nakĩo, mũndũ ũrĩa umĩte watho-inĩ. Na rĩu ngũrie mheshimiwa rĩ, ko rĩu ũcokie ti ũrĩa rĩngĩ kwanerwo kana gũgĩtuĩkaga, we rĩu kũringana nawe rĩ, mũndũ no ahote kwenda andũ erĩ? Jesu oigire atĩrĩrĩ, ndũngĩkorwo wĩ loyal gwĩ two masters. Jesu oigire atĩrĩrĩ, ndũngĩhota gũkorwo wĩ loyal gwĩ two masters. Rĩu ona tũtige na Jesu. Rĩu ndĩrenda kũheana example. Na angĩkorwo ndũngĩhota loyalty yaku, whatever loyalty aragia ũhoro wayo rĩ, twĩtĩkĩre aragia ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo loyalty. Angĩkorwo ndũngĩhota kũgayania loyalty yaku kũrĩ andũ erĩ rĩ, Jesu nĩ adisputire kaũndũ kau rĩ, ĩtĩkia atĩrĩrĩ nginya ũmũthĩ ũyũ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kwenda andũ erĩ. Na wĩtĩkie rĩ, ona ũngĩthoma thĩinĩ wa Bibilia rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Elikana rĩ, ũrĩa warĩ mũthuri wa Penina na mũndũ ũgwĩtwo Hana rĩ, hĩndĩ ya kũgayania rwĩga rĩ, maandĩko nĩ ma-specify makaiga atĩrĩrĩ, na nĩ akĩragĩria mũndũ ũgwĩtwo Penina. Ona Penina atarĩ na ciana nĩ ekaga atĩa? Nĩ amũkĩragĩria. Ndikananyita. Meaning atĩrĩrĩ, ona ena atumia erĩ nĩ ũndũ wa situation, ngoro yake he kũrĩa yakoragwo ĩrĩ. Ndikananyita. Na ngwĩciria mũini ũrĩa wĩrĩga kũina aihũrĩtwo nĩ roho wa nyĩmbo cia mũhuro wa riũa, ũrĩa waigaga ngoro yake ĩrĩ muru rĩ, mũndũ ũyũ ndahenanagia. Rĩngĩ rĩngĩ Gĩthũrai, nena mũhiki Gĩthũrai, no ona Gĩthũrai na mũhiki Gĩthũrai, mũhiki mũmata wega rĩ, ngoro yake bado iri muru haha no yå ndå areka onake tamenya nä atä areka no ngoro yake kå rä a ĩkomete ĩ tondå ngĩhota kũhenia ngoro yaku rĩ ĩrĩ mu ĩrĩ muru ndikananyita ũmũthĩ ũyũ rĩ no ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kwenda ahiki erĩ kana atumia erĩ equally. Na kĩrĩa ona kĩndrivaga mũno hihi rĩngĩ ũkaigua mũndũ ũmwe nĩarageria kũ balance rĩ, rĩngĩ nĩ ciana. Ũgakora ciana cia mũtumia ũyũ nĩ ũgũtwara thukuru njega, na cia ũyũ nacio rĩ o ũtware thukuru njega, nĩguo ndũgakĩrwo nĩ ũrarekereria kũmwe. No bado ngoro-inĩ yaku rĩ, na ũngĩenda kũmenya nĩ ma ndĩraria ũhoro wa ma rĩ, kĩũria kĩrĩa ndĩiguire kĩorio rĩ, ndĩiguire gwatuĩka mũndũ ũcio ndoĩkaine erĩga gũkoma gwa Tiriza rĩ. Ũguo ona nona nginya bado ndahota onake ndaremwo nĩ kwĩhe, ndahota kwĩhenia. He kũrĩa arakora ngoro yake o mũthenya o mũthenya nĩ kwĩreka atĩa? Nĩ kwĩrathiĩ. Nĩ kwĩrathiĩ maita maingĩ. Nĩ kwĩrathiĩ maita maingĩ. Ndikanwa nyita. Ũguo tondũ kuma rĩrĩa etĩkĩrie kwĩingĩria thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu rĩ, ũrĩa eciragia atĩ nĩ ekũ-divide ngoro yake maita merĩ rĩ, ũndũ ũcio nĩ wekire atĩa? By nature nĩ waremire. So agĩkora he mwena ũmwe, he mũciĩ ũmwe wora, tondũ ngoro yake ĩkĩ ĩ mwena ũmwe. Ngoro yake ĩrĩ Ĩ mwena ũmwe. No korwo ndarehire idea ĩno ya mũciĩ ũngĩ rĩ, ngoro yake kũrĩa yatũrĩte noguo kĩ, nokuo ĩngĩrĩ. Na rĩu mweci Ũguo mweri. ũhoro wa mũndũ gũkwĩra atĩ nĩ ekũgayania ngoro yake rĩ, macio nĩ maheni. Wahikia atumia erĩ, harĩ ũmwe ũriuga mbu, tondũ by nature Ngai nĩ adisputire watho ũcio, akiuga ndũngĩhota gũkorwo wĩ loyal to two masters. Na rĩu rĩrĩa waria raithi harĩa ngoro yaku ĩkĩrĩ rĩ, tiho kĩagĩrĩirwo gũgĩthiĩ ũgagĩtigana na gũkũ kũngĩ mheshimiwa? Aca. Aca. Ngai nĩ aregirie ũhoro ũcio. Ngoro ĩkĩendete mwena ũyũ. Akĩhinyĩrĩria ngoro nĩkĩ? Ngai nĩ aregirie ũhoro ũcio. Agĩkararia ngoro nĩkĩ? Ngai nĩ aregirie ũhoro ũcio. Rĩu rĩ. Ngai nĩ aregirie ũhoro ũcio. Mũtumia ũyũ ũrathiĩ ũkoya rĩ, ũgathiĩ ũkahikia ĩ, ũgathiĩ ũkaracĩria mũgaciara ciana ĩ, hĩndĩ ĩyo yothe ngoro yaku ĩkũ? Ngoro yarĩ rĩu nĩ tigwo ĩgĩetha yagĩethaga. Rĩu gwetha yethaga na nĩ wona. Na tondũ nĩ wona kairĩtu rĩ, wakoma nakĩo ũrĩa, wakoma nako ũrĩa twathomerwo harĩa rĩ, na wakaracĩria rĩ, na mwambie gũciara ciana rĩ, hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩkũ? Ngoro yaku ĩ kũu. Ĩtiguo? Ũhoro wa gũgacoka gũtwĩra ngoro yaku nĩ yathiĩ kũndũ kũngĩ rĩ, rĩu nĩ roho wa ũmara ũgũtongoretie, ũkweherie thĩinĩ wa mũthingi-inĩ wa kĩhiko, roho ũcio ũthiĩ ũgakwanange. Tondũ na maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, Caitani ndokire nĩ gĩtũmi kĩngĩ, tiga o aiye, orage na onuhe. Caitani ndambaga kũnũha na ndambaga kũraga, ambaga kũiya. Na gũkũiya nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, harĩa werirwo ndũkanakĩre rĩ, harĩa thoguo akwĩrire mũngĩkarũga mwena ũyũ nĩ mũkarĩo nĩ hiti rĩ, Caitani okaga kũiya. Ndangĩhota gũkũraga wĩ harĩa. Get me clear, this is a very deep revelation. Caitani ndangĩhota gũkũraga wĩ mũthingi-inĩ wa ciĩranĩro cia Ngai. Caitani ndangĩhota gũkũraga ũrũgamĩte irĩkanĩro-inĩ cia Ngai ũrĩa kwagĩrĩire, ndangĩhota gũkũraga. So okaga akamba gũkũiya nĩguo wehere hau, ume mũthingi-inĩ ũcio. Wĩ mũthingi-inĩ wa wendo, ũmbĩcĩte mũciĩ waku mũthingi-inĩ wa wendo rĩ, Caitani ndangĩhota gũkũraga, ndangĩhota gũkũnina. No nginya oke ambe akũiye, wambe wehere mũthingi-inĩ ũcio. Tondũ rĩrĩa wehera mũthingi-inĩ rĩ, nĩguo ũkũhota gũthiĩ gũkũrũria handũ ũgũcemania na mũkingo. Handũ ũkũhota gũthiĩ kũrengerwo transformer kwene ũkomete na mũtumia wene. Handũ egũgũtwara ũthiĩ ũkahũrwo nĩ mob justice, ũkĩenda kũrĩpi mũtumia wene kana mũirĩtu wene. Akũrũria rĩ, akũrũria rĩ, gũkũrũria gũkũ rĩ, haha nĩho arĩthiĩ rĩu akũragĩre. Tondũ maũndũ maya ndũngĩcemania, maũndũ maya mothe ndagwĩta nĩũgũcemania namo no ũtũre muoyo kweri. Ĩgacaca nĩ ũndũ ũkũragwo. Warĩkia gũkua rĩ, ndagĩkũnũha. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ngoma gũka thĩ. Hatirĩ biacara ĩngĩ yarehire ngoma gũkũ. Nĩ maandĩko maigaga ũguo. Ndikanwanyita. Ũguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno Mũthenya ũrĩa ũkaigua ũguo ũraiga atĩ ũraigua ngoro yaku ĩtarĩ kũndũ kũngĩ. Tiwe ũraigua ũguo. Nĩ nĩ ngoma Nĩ ngoma arenda kũnjia. arenda gũkũiya. Tondũ wĩ kwa mũkaguo ndangĩkũnina. Gũtirĩ mũndũ wakũrenga transformer wĩ gwaku mũciĩ. Wĩ gwaku mũciĩ ndũngĩgĩa mũkingo. Ndikanwanyita. Wĩ gwaku mũciĩ rĩ, ũgũkũra wĩna thayũ, wĩrore ciana ciaku ikĩgimara, wĩrore ciihĩ ciaku ikĩracia, wĩrore airĩtu aku makĩgũrwo, wĩtũrĩre wĩna thayũ. No tondũ ngoma ndarenda ũguo rĩ, no nginya angĩũka akũiye, akweheria moko-inĩ ma mũkaguo ĩ, rĩu nĩwe aramenya egũgũtwara kwĩyũ. No agũtware kwĩ Wambũi, no agũtware kwĩ Rucia, no agũtware kwĩ Wangarĩ, nĩwe aramenya kũrĩa gũkũroria. Ĩ njĩra-inĩ ya kwambia gũkũnyarira, njĩra ya gũkũra, akũrehere mĩrimũ gacagaca-inĩ ĩyo, mũthenya wa mũico rĩ, ũcokaga ũgakua na njĩra ĩtarĩ njega. Kaĩ nĩ ũru ĩ. Wanyita? Ũcoka ũgakua na njĩra ĩtarĩ njega. Na kaĩ wendo ũthama wendo ka wendo ũthamaga. No rĩu ngorwo no ngorwo nyendete ta rĩu tuge rĩu ndĩna mũtumia ngorwo ndĩmwendete. Wendo wakwa no ũthame rĩu ningĩ ũthamĩre bypass. Ũthamĩre bypass kwĩ mũndũ ũngĩ. Ĩ. Wendo nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo. Na kĩrĩa gĩtũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai rĩ, nĩ kwaria kaingĩ na kũhingia ciĩranĩro. Maũndũ marĩa Ngai agwathĩte, ũkamahingia, mũkaragia kaingĩ na Ngai, nake akarespondaga. Maũndũ marĩa wamũhoya, agagwĩkagĩra. Kĩu nĩkĩo gĩtũragia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. The same way na ũhoro wa wendo, gũtirĩ wendo wa burĩ. Gũtirĩ wendo wa burĩ. Nĩguo thiĩ ngone kairĩtu karĩa ndĩkauhe ndĩkarute moko-inĩ ma mamu wao rĩ, harĩ o kĩrĩa harĩ o kĩrĩa kĩ harĩ o kĩrĩa ndonete, either mũtugo mwega, ngwatanĩro itũ ngĩona nĩ njega na kairĩtu kau ndakarehe rĩ, tũbatiĩ kũrĩmĩra ciĩko icio njega, maũndũ macio mega, ciĩko icio njega thĩinĩ wa wendo witũ tũbatiĩ kũrĩmĩra. Ngwatanĩro yakwa nake rĩkorwo ĩ njega. Gũtirĩ hĩndĩ wendo ũgeka atĩa, gũtirĩ hĩndĩ wendo ũgathama. Kaira tũigĩte Ũguo mũngĩaga kũrĩmĩra wendo rĩ, nĩ mũgũkorwo nĩ mũharagani, na rĩu nĩ mũgũkorwo nĩ mũharaganire. Mheshimiwa ngũria atĩrĩrĩ, kaire tũigue kĩũria kĩa Mũmbi. Na rĩu kũngĩtuĩka tuge ta mũtumia rĩu nake ndarakĩrora ũrĩa gũkĩagĩrĩire rĩ, Yani Ngai mwatua, yani mwatua cũng'ima nĩ ya maũndũ ma wendo. Rĩu tondũ nĩ magĩũkire rĩ, tuge mheshimiwa, tuge mũtumia ndarethamba wega, ndarerora, self grooming ti njega, na wathiĩ he kahiki rĩ kerorete wega, ndona ĩyo tarĩ reason enough ya mũndũ kũhota kuma kwĩ mũtumia wake athiĩ kũrĩa arakĩigua ngoro ĩgĩkena wega? Nona korwo mũtumia waku nĩ thata by nature, ndaciaraga, wĩcirie gwetha mũtumia ũngĩ ũngĩgũciaria kana kamwe kana twĩrĩ, ngwĩciria ona Ngai no akorore one biũ wĩna gĩtũmi kĩiganu, tondũ gũtuĩkaga atĩrĩ, Ngai nĩ athuthuragia Ngoro. Ngoro ya mũndũ. Ngai atanamba kũrora gĩko kĩrĩa weka ĩ, andũ makũhũraga na mahiga nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa weka, no Ngai ambaga kũrora kĩrĩa gĩatũma weke ũguo. God judges the motive. Korwo mũtumia ũramũte tondũ ndarĩ na guoko kũmwe ĩ, nĩ ũndũ ũngĩ, tondũ gũtigacoka. No ũte mũtumia tondũ ndarahota gwĩthamba na ũĩ biũ maĩ me shower-inĩ, no na thabuni, no detergents ũkĩmũgũrĩra na ũmũgũrĩra manungi wega, no ũhoro ũcio ũthire. Kaũndũ ideally kaũndũ solvable. No ũndũ wa kerĩ, ũra expect mũtumia waku ũrongithia kana ena kangĩ araheha ndaipa anunge ta ũrĩa kairĩtu ka mĩaka 18 ga KU University gataciarĩte kangĩnunga kweri? No ndĩrakĩenda kau karanunga wega. Mwanyita? No nginya understand atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtumia waku nĩ hĩndĩ ararera rĩ, nĩ hĩndĩ arongithia rĩ, atinda nyũmba akĩongithia, hena kangĩ harĩa kararĩra karabatara kũneo ũcũrũ, hena kangĩ harĩa kararĩra karabatara gũcenjio diaper, mũtumia ũcio ũra expect anunge maraci 24/7? We wĩ mũndũrũme, we nĩguo ũnungaga 24/7, ũnungaga hĩndĩ ciothe? Ndikananyita. And that is why we say marriage is not for boys. Marriage is not for boys. He maũndũ mangĩ mũno magima mathiaga na mbere kĩhiko-inĩ ũbataraga ku adjust. Ta rĩu ũtanahikania, ũtana wĩ mwanake, ũtanahikania rĩ, he ũrĩa ũkoragwo ũbangĩte kanyũmba gaku, wanyita? No ũtanahikania wĩ mũndũrũme, he ũrĩa ũkoragwo ũbangĩte kanyũmba gaku, ũgabangaga wega biũ, na kangĩtharũrio no igue to gũtema mũndũ. Rĩrĩa mũkagua goka mwambe mũciare kĩhĩ, akahũraga mataki indo ciothe kũu ikaharagana, nwanyita? Ũgakora kanyamũ gaku ge kũrĩa gĩtĩ-inĩ. He maũndũ wĩ mũndũrũme warĩkia kũgĩa mũciĩ no nginya ũ adjust. Ũrĩa waikaraga wĩ mwanake thaa ici gũtingĩikara ũguo. He maũndũ no nginya ũthiĩ ũkĩ-adjustaga, ũkĩ-adjustaga. Rĩu no nginya ũkorwo maũndũ mamwe ũkĩ understand. Mũmbi uma na kĩũria. Reke tũigue kĩa Mũmbi tũkĩrĩkagĩrĩria. Ira rĩ, harĩ na apostle ndĩraranĩirie nake na arakorirwo agĩ confirm gũtirĩ mũndũrũme ũngĩhota gũikara na mũtumia ũmwe atĩ one boyfriend yaku, no nginya ũrĩkora ena ka girlfriend kangĩ na hau. Na nature rĩ, ũratwĩra nature ta mũthuri ũhikanĩtie. Nĩ ta na mwĩ hakuhĩ mũno na mũthuri waku, nĩ ũkũmenya mũthuri waku rĩrĩa aragũ-cheat, githĩ tiguo? By nature ndangĩhota kũhitha. Na nature nĩ yauga ũguo, na kuo gũkũ nginya Bible nĩ yatuonia mũthuri ndangĩhota gũikara na mũtumia ũmwe. Koguo ona arĩa matahikanĩtie rĩ, nĩ kũ-mean rĩngĩ nĩ moĩ mũno kũhumbĩra, rĩngĩ ona athiĩ na hau eka kaũndũ agacoka gwake, rĩngĩ mũtumia ndaranamenya. Nĩ kũ-mean arĩa matahikanagia no mathiaga nja no makaga rĩngĩ gũkĩmenyeka. Mũmbi arenda kũũria, aroria. Cokera kĩũria kĩu wega. Mũmbi aroria atĩrĩrĩ, atĩ nature nĩ yugĩte gũtirĩ mũndũrũme, na nĩguo nginya gũgĩkorwo uge atĩ gũtirĩ mũndũrũme ũngĩhota gũikara na mũndũrũme ũmwe. Maigaga gũtirĩ njogo, gũtirĩ mwera wa, gũtirĩ mwera wa nja, gũkorwo na njamba ĩmwe. Akorwo akĩũria atĩa? Ndakorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, Chuma, angĩkorwo nĩ ta mũndũrũme ndangĩhota gũikara na mũtumia ũmwe rĩ, nake e kĩhiko-inĩ nĩwona ndekũhota kũhitha, na nĩ ũrona tuge reke ndirenda kũgweta mũndũ, no wĩ mũthuri rĩ, mũheci rĩ, nĩ waremwo gũikara na atumia rĩ, githĩ tiguo? Nayo nature nĩ yatwĩra gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe. Nĩ kuonania ũrĩa ũtwarĩte step ya kũrehe mũtumia wake rĩ, onie mũtumia wake ũyũ nĩwe wa kerĩ, nona ũcio nĩ kũremwo rĩmwe nĩ kũhitha. Arĩa nao magaga kũhikania na magakũra ũguo rĩ, nĩ kuonania matũraga rĩngĩ, nĩ arathiĩ no mũtumia akaga kũmenya. Oh, nĩ ndakũnyita. Nature nĩ yugaga ũguo, no na nature ĩkiuga ũguo ĩ, no nginya tũkarora maandĩko na maũndũ maingĩ mũno Ngai atwathire twĩkage ĩ, nĩ ambĩte akameka kĩndũ gĩtagwo test na akona andũ aya no mahote gwĩka atĩa, andũ aya no mahote gũtũra ũguo. Tiga nĩ ithuĩ tũkĩenda kũ justify waganu rĩ, ũhoro wa mũndũrũme kũhota gũikara na mũtumia ũmwe rĩ, nĩ kaũndũ achievable na nĩ kaũndũ raithi mũno, nĩ kaũndũ raithi mũno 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 gũikara na mũtumia ũmwe. Ndũraima nja wa kĩhiko gũthiĩ gũcangira na kũu ũguo. Nginya wĩna mbeca. Ĩ, nĩ nginya wĩna mbeca. Nginya ũgĩcemanagia nao. Ĩ, nũ waigire mĩtugo mĩega na mbeca itingĩikara nyũmba ĩmwe? No waugire ũguo no kũhoteke mbeca na mĩtugo mĩega rĩ, no cikare nyũmba ĩmwe, no tondũ wa kĩhunjio kĩa ngoma na nĩ kĩhunjĩtio mũno rĩ, ta rĩu the law of nature ĩyo mũmbi arageria kwaria ũhoro wayo rĩ, kĩu nĩ kĩhunjio kĩa ngoma gĩokire gĩkĩrehwo nĩ andũ gĩa gũkũ justify wĩ mũndũrũme, gũtirĩ mũndũrũme, gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe. We ũtakĩrĩ njamba atĩ nĩguo no nginya ũthiĩ ũhaice mwera? We ũkĩrĩ mũndũrũme, we ũtakĩrĩ ngũkũ? Mwanyita, we ndũrĩ ngũkũ. No ndũ ona ahiki Mwanyita, aya we ndũrĩ ngũkũ. Ona ahiki No ao ene no marauga atĩrĩrĩ, maratũria atĩrĩ, maroria atumia ao enzao atĩrĩrĩ, mũthuri waku wiki ũkũrutĩrwo kũ? Nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, ici ciothe nĩ narrative cia kũgeria kũ justify waganu, tondũ twĩ thĩ ya waganu, twĩ thĩ ya waganu. Ici ciothe nĩ narrative ithondeketwo nĩ andũ cia kũ justify waganu, na nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, the only right manual ĩrĩa ya ma na kĩhoto na njega ya gũtongoria mũndũ wĩrirĩte gũtũra kĩhiko-inĩ gĩake rĩ, nĩ tũcoke harĩa thĩinĩ wa Genesis, tũcoke thĩinĩ wa manual ya Ngai ya mũtugo ũrĩa tũhete na mũtaratara wa ũrĩa mũbatiĩ gũikara mwĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu. Tũngĩcoka hau ũguo rĩ, nĩ ũkũhota gwĩtũrĩra na wĩtũrĩre na thayũ. No twa embrace narrative cia thĩ rĩ, iria iroka kũ justify waganu rĩ, atĩ gũtirĩ njamba ya mwera ũmwe rĩ, atĩ anga gũtirĩ, atĩ mũthuri waku wĩ wika ũkũrutĩrwo kũ rĩ, ici ciothe nĩ narrative na nyĩmbo cikainwo cia kũ make sure nĩ cia hype kĩũndũ kĩu. Na nĩkĩo wĩiguaga atĩrĩ, kwĩ maũndũ mekĩkaga nĩ tondũ wa hyping ya nyĩmbo iria cirainwo rĩ, irakwĩra wĩke atĩa. Ta rĩu nĩũĩ kwĩ waganu wĩkaga nĩ tondũ wa harĩa ũrĩ, ti tondũ nĩguo hana, ona ti tondũ nĩ itua rĩaku. Environment ĩrĩa wekora thĩinĩ wayo rĩ, he waganu ũkoraga nĩ weka, no korwo ndũrathiĩ thĩinĩ wa environment ĩyo, ndũngĩkire waganu ũcio. Na nĩkĩo thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo psalmist, mũndũ ũgwĩtwo Daudi, tũrakania ũhoro wa kĩrĩa, ũhoro wa rĩrĩ, no twathomaga nĩ thaburi ĩmwe, ũhoro wa gwĩthema itindo iria cia andũ arĩa atendi. Ndikanwanyita gwĩthema itindo-inĩ cia andũ arĩa atendi rĩ, ndũrethema tondũ wĩ mũkĩgu, ũrethema tondũ wĩ mũndũ waikara itindo-inĩ icio mũno rĩ, nĩ ũgũkora nĩ weka ũrĩa andũ acio mareka. Ndikamanyita. Na nĩkĩo tugaga atĩrĩ, tiga gwaka family yaku ta ya ng'ania, tiga gwaka kĩhiko gĩaku ta kĩa ng'ania. Ta coka harĩa manyui-inĩ wĩigue Ngai araiga atĩa, ta coka harĩa ĩ wĩigue Ngai athanĩte twĩke atĩa. Wacoka harĩa ndũkũra njĩra, no wathiĩ waingĩra itindo-inĩ icio ĩ, narrative ici tũrera ũhoro wacio nĩ mũmbi, ici cirathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa thĩ rĩ, nĩ igũkũnyita. Ũkũingĩra na arata, gũtirĩ njamba ya mwĩrĩ ũmwe. Mwathiĩ handũ ũgakora o mũndũ ethimĩte kairĩtu gake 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 gake. No theme o mũndũ na mũtumia nyũmba. Metagwo ihiga. Ĩĩ, nawe ũgethima. Wanyita nawe ũgethima. So nĩ tondũ wa environment rĩ na peer pressure rĩ na nature nĩ wetĩkĩra nature ĩgũ subdue rĩ wetĩkĩra nature ĩgũ subdue rĩ ũgekora ha no ti atĩ ndũngĩtũra kaĩ tũtagĩtũrĩte tũtakĩrĩ twakua gũkorwo na mũtumia ũmwe rĩ gũkorwo na mũtumia ũmwe rĩ mwaka ũmwe nĩ thikũ 365 thikũ 365 rĩ mũndũrũme busy rĩ wĩna mũtumia rĩ na ciana igĩrĩ kana ciana ithatũ kana kana kamwe rĩ mũndũ ũcio ndangĩririkana ũhoro wa maũndũ mangĩ sure rĩ Ũgĩthiĩ na gũkũ ndũngĩririkana ũhoro wa maũndũ Mheshimiwa, mangĩ ũgĩthiĩ na gũkũ ba- Wah! nwanyita Na rĩu ũndũ wa mheshimiwa- kerĩ ũndũ wa kerĩ ndamwĩra atĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtua itua gũtua itua nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tũinũkaga gwitũ o mũthenya nĩ tondũ wa gũtua matua tũtũrĩtie kĩhiko kĩa mũtumia ũmwe nĩ tondũ wa gũtua matua no ũngiuga wĩrekererie rĩ gũkũ nja maũndũ nĩ maingĩ ũngĩrekeria thĩinĩ wamo ona no wĩikarage mweri ũtarĩ wakinya gwaku mũthenya ona ũmwe Na rĩu ngũrie ĩ single mother ũkaĩta ona tondũ nĩ gwakĩhanĩkire gũkĩhanĩkire na gũkorwo gũkĩrĩ na andũ makoragwo me single mother rĩ. Na wakora single mother rĩ, single mother rĩngĩ nĩ rika rĩa nyakĩnyua koguo nĩ hinya mũno akĩtũngana na mwanake. Koguo obviously rĩ, arĩ ndĩti mũthuri wene. Single mother ko ũrenda magĩke atĩa? Ndangĩndĩ to nginya ndĩti mũthuri wene tondũ maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ no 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 gĩkuũ tu kĩngĩtigithũkania andũ arĩa mendaine na tondũ no andũ arĩa mangĩ no gĩkuũ kĩngĩtigithũkania andũ arĩa mendaine rĩ twĩ na athuri aingĩ makuithĩtie atumia Moyane. Watho wa Ngai rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie athuri acio gwĩka atĩa kũhikania rĩngĩ nwanyita na mekwo aingĩ mũno by maybe by mistake or whatever mũndũ mũndũ akaruzi by faith mũndũ agakĩruzi mũtumia wake twacoka harĩa rĩ andũ acio Ngai nĩ ametĩkĩrĩtie gwĩka atĩa kũhikania no na atumia arĩa nao makuithĩtie athuri ao magatuĩka marĩ atumia ndigwa rĩ Ngai nĩ amoyaga magatuĩka atumia ake akamarũagĩrĩra in the meantime amaigĩte harĩa reception mũndũ ũrĩa wona mũndũrũme wa kũhika rĩ agathiĩ agakĩhika Ngai akamweheria list-inĩ yake ya atumia ndigwa so there is that there is that there is that option. Na hena moiga matingĩhika gĩtoe kĩũria kĩa DJ DJ Soniel. Soni Haya, njũrie atĩrĩrĩ, o ũguo kũrathiĩ na mbere kũrĩa online, nĩ waigua mũthuri, for example, I'm the first wife, nĩ wathiĩ kwa mũmbi. Mũmbi ena guts ya kũhũrĩra thimũ, akanjĩra, we ndwĩthambaga, nĩ ũranunga, ndwĩkaga, ndwĩkaga. Rĩu haha mahĩtia nĩ ma mũtumia ũyũ wa kerĩ wahũrĩra kana nĩ maku we mũthuri gũthiĩ kũheana ndeto ciakwa? Mahĩtia nĩ makwa mũthuri rĩu ona tũtekũgweta maandĩko ĩ mũndũrũme tugaga atĩrĩ mũndũrũme rĩ nĩ arĩ stage nyingĩ mũno cia kũgimara kũgimara ĩ is not an event it is a process nĩyo nĩyo mistake arũme aingĩ mũno mekaga ndũgimaraga warengo kanyamũ karĩa gacuhĩte gatagatũ ka magũrũ that is only an event that happens once in lifetime nĩguo ona maita maingĩ ũrengagwo nĩguo ũtige gũthaka na ciana wambie kũmenya nĩ wambirie kũgĩa mũtwe nĩ tondũ kĩhĩ kĩa mĩaka 16 rĩ tondũ nĩ iruaga nĩ maita maingĩ ihĩĩ ciruaga ci mĩaka ona ti maruaga mĩaka 16 15 14 rĩ kĩhĩ kĩu kĩgimarĩte kũ nĩguo kĩrue hakiri agimarĩte kũ arengagwo kanyamũ kau tu nĩguo ambe amenye atĩrĩrĩ rĩu we na ihĩĩ na twana tũrĩa mwathaka natuo rĩu nĩ hagĩa na kagap so ndũgimaraga nĩ tondũ nĩ warua kũgimara nĩ process na ũthiaga ũkĩgimaraga na marũngo wahikania ĩ he maturity tũkoragwo tũkĩ expect kuma kũrĩ wĩ ta mũndũrũme ya kũiga thiri cia mũkaguo he maũndũ wĩ mũndũrũme ũbatiĩ ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ namo gũtarĩ mũndũ ũkaima mamenyete either mũrata waku kana andũ anyu kana ciana ciaku ũgakua namo mbĩrĩra-inĩ ona wakua wĩna mĩaka 100 thiri cia mũkaguo cia gĩtanda-inĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere icio nĩ thiri ũgakua nacio maũndũ ma hitho ma mũkaguo ndũbatiĩ gũthiĩ kũhoya ahiki angĩ namo kũrĩa nja I'm not a professional counselor koguo mũigua ngĩhũthĩra ciugo ingĩ rĩ ndakĩhũthĩra ciugo iria ndingiuga cikĩhũthĩrwo gũkũ Nĩ ũguo njega, so mũndekere niĩ ndĩ mũndũ nĩ mwanasiasa Eh, wĩ mwaria. So, so ndũbatiĩ gũthiĩ kũhoya na ndeto cia mũkaguo kũrĩa nja nĩguo ũiguĩrwo tha kana wĩ justify atĩrĩ niĩ ndirakũhoya tondũ nĩ ndĩrenda na ndirakũhoya tondũ nĩ ndĩna bata mũno no ndĩrakũhoya tondũ rĩrĩ gwakwa kũhana gũtariĩ nwanyita kũu nĩ kwaga kũgimara ũcio nĩ mũndũrũme mũtwe wake rĩ nĩ ũtingiarĩte no korwo kĩmwĩrĩ nĩ kĩrakũra no hakiri nĩ homu Gĩcunjĩ kĩnene nĩguo gĩthiaga. Nĩ mwĩrĩ ũkũraga tondũ nĩ ũrakĩrĩa for as long as nĩ ũratũra rĩ mwĩrĩ no nginya ũgĩkũre na mĩaka no nginya ĩgĩthiĩ so mĩaka nĩ wĩna mĩingĩ Kĩmwĩrĩ nĩ kĩnene, nda nĩ ĩcuhĩte, no he handũ hakiri cingĩkinya haya ta irahoma kũringana na maũndũ marĩa ũrathiĩ ũgĩkaga na nĩ ũgimarire nginya mĩaka. Nĩwanyita? So gũthiĩ kwĩ mũhiki kũmũne ndeto cia mũtumia waku, ũngĩgekora hau chuma kana DPP ũgĩthiĩ kũruta ndeto cia mũkaguo na nja cia thiri cia thĩiniĩ, Ngora itarĩ mũbuto. Ũkamenya ndũrĩ wagimara, nĩ kũhenio henagio nĩ andũ. Nĩwanyita? Ũkamenya ndũrĩ wagimara, nĩ kũhenio henagio nĩ andũ, na ũgacenjia icera kuma mũthenya ũrĩkũ? Kuma mũthenya ũcio. Nĩ ũru mũno gũthiĩ ku expose weaknesses cia mũtumia waku nĩguo wiguĩrwo tha na njĩra ĩyo. Na hiki ũngĩkona mũndũrũme aroka gũkwĩra mũka ahana na ahana, na arakũhe ndeto cia mũka maikarĩte kĩhiko mĩaka, arakũhe ndeto cia mũka maciarĩte, we ndũmũciarĩire, we mũtikarĩte mĩaka, we ndakũracĩirie, nĩ irĩkũ ciaku atangĩneana? We ciaku nĩ irĩkũ atangĩkĩaria? Nĩ atĩa waku we atangiuga? Akaheana thiri ciaku, aheane nginya cia kamũkiha gothe ke handũ mwĩrĩ-inĩ waku, aigie ũrĩa kahana. Akaheana thiri nginya auge makire ciothe wĩnacio, partner ciaku cia mwĩrĩ. Angĩkorwo nĩ ekũnene cia mũka-rĩ, ĩ we nĩ atĩa waku atangiuga? No hiki, by the way, korwo no mohĩge, akorwo kwĩ mũndũ ũbatiĩ kũingatithia ta ngui ĩrĩte maguta ma thate mũthĩ wa thigũkũ, nĩ mũndũrũme ũroka gũkuha na ndeto cia mũka. Ũbatiĩ kũmũingatithia ta ngui ĩrĩte maguta ma thate mũthenya wa thigũkũ. Ĩĩ. Ũrĩa hetanagĩrwo nginya nĩ itũra igima. Rĩu megũkĩmauha atĩa? Na icio nĩcio airĩtu angĩ twanaria nao, icio nĩcio ikoragwo ci mbũthĩ. Mena thĩna Gũtirĩ- mũingĩ mũno. Gũtirĩ mũhiki manakorwo na mũthuri wene. Mũthuri wene athiaga na narrative, nĩ tũhĩtanĩtie na mũtumia wakwa, nĩ twahĩtanirie, niĩ twĩ nake tu nĩ ũndũ wa ciana, thiaga kũu tu i Mũndũrũme angĩgoka gũkwĩra ũguo ĩ, aikarĩte gwake tu nĩ tondũ wa ciana rĩ, nĩ aimagwo nĩ mũka ĩ. Mũndũrũme angĩgoka gũkũhe ndeto icio ĩ, nĩ ũkamũ request kaũndũ kamwe peke yake, ũmwĩre nĩ ũkũmũtwara out na nĩ ũkũrũgamĩrĩra mbirũ, wĩte mũtumia wake oke augĩre maũndũ macio mũtumia wake ho. Ndangĩtĩkĩra. Ona ti mũndũ ũrĩa ndangĩtĩkĩra ũraruta kũ mũtumia ta ũcio. Exactly. Wagũtwara. Angĩkorwo ndeto icio arakona cia mũtumia wake, Nĩ ma. arakona nginya akaruta nginya thuruarĩ nĩguo wĩtĩkie nĩ ma. Wone ndũ Ana arũme nginya Arakona ndeto cia mathondekaga mũtumia wake nginya akaruta nginya nguo na akoya moko hakuhĩ aturagie maru e njega ũrĩa aciarirwo, Ona hena mama nĩguo wa wĩtĩkie me maũndũ muoyo. marĩa arakwĩra ma mũkatecetwo nĩ mama. Nĩ ũkamwĩra, cokia nguo mũthuri, hũrĩra mũtumia waku, nĩ ngũgũra kamũkimo na nyama, tũthiĩ handũ. Ndeto icio wanjĩra uge ũguo mũtumia waku akĩiguaga, nĩ ngũmenya nĩ mũndũrũme kũna. Angĩgetĩkĩra, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ mũhinyĩrĩrie. Nginya hena mamoragaga na makaruta death certificate, akaiga mũtumia wake nĩ akuire. Exactly, kwĩna No nao mweci na tũkĩaragia ũhoro wa arũme rĩ, niĩ ona atumia ũkĩmarĩria ũkĩmere mwagĩtigana matigagĩtinde makiuga nĩ karung'o, maũndũ ta macio. Nĩkĩo ndaiga ya, thiri imwe nĩ wega kũiga, to ta rĩu rĩ, ona wathi wagĩcambia ng'ania hana hana rĩ, wagĩteithĩka nakĩ? Ona hatirĩ. Ũguo nĩ ũndũ wa gĩtĩo rĩ, tondũ na ona atumia nao no makĩgimaraga nĩ ũndũ wa mĩaka rĩ, thiri cia mũthuri waku rĩ, icio iga. Ekaga atekaga, to ta rĩu tuge mũthuri waku mũhano rĩ, rĩngĩ ena condition fulani, ndena hinya wa ũndũrũme, ndarahota gũ satisfy, ĩtiguo? Ũĩ wega binya, ũĩ wega biũ atĩ hinya wa ũndũrũme ĩ ti ta betũrũ, ũrĩa ngari yathira betũrũ ĩthiaga tu betũrũ-inĩ ĩkongererwo ĩgathiĩ na mbere na mileage. Ũguo andũ arĩa wathiĩ kwĩra mũthuri waku ndaragũkinyia rĩ, andũ arĩa wathiĩ kwĩra mũthuri waku nĩ wa kanuthu na ndehũraga rĩ, acio wera wĩna mabiũ nĩ megũkũgaĩra hinya ũcio mathiĩ wongere mũthuri waku. Hangĩrĩ hega korwo ũrathiĩ na gabũyũ, mathiĩ makũgaĩre, ũthiĩ witũrĩre mũthuri guo rũciũ aroka kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ hangĩra make sense. Wanyita? To ũrĩa woya nĩ twoya karũ karũ getagwo kagũrũmbũi, gataka karĩa getagwo kũrũmbũi rĩ. Kanyitĩra. Ĩ kanyitĩra rĩ, wathianaga kwa neighbor ũkamũ ndatĩria tu tũguta tũnini, ndathiĩ gwakwa ĩ nyone ũtukũ ũmwe. Nĩwanyita? Rĩu korwo hinya wa ũndũrũme ũhoyagwo ũguo ĩ, ũkoya kamũkebe ũgathiĩ gwĩ kĩrĩndĩ, mũthuri wakwa ndandeithagia, ndakinyaga ĩ, betiri nĩ ciagũire ĩ, ona ndagũthagũtha gũtiũkĩraga ĩ, ndatĩria i haha ĩ, thiĩ ngamuongerere. Korwo nĩguo gũthiaga rĩ, nĩ sawa, no ũkĩheane ndeto icio. No rĩu rĩ, tiguo gũthiaga. Ona wamũcambia ĩ, nĩ ekũgĩa okorwo ndarokĩra, ndarokĩra. Ndangĩũkĩra. Ĩtiguo? Akorwo nĩ condition ĩnayo rĩ, hatirĩ ũndũ angĩka atĩa. Rĩu tu nĩ ũmwerewe. Na andũ mendanĩte, ngwĩre aya, andũ mendanĩte, mũtũrĩre nĩ ũcenjagia. Reke njuge kaũndũ gaka. Mũtũrĩre nĩ ũthiaga ũgĩcenjagia nĩ tondũ wa maũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rũciũ gũgokĩra kũhana atĩa. Ũmũthĩ no ngorwo ndĩ healthy ũguo hana, no rũciũ ndiũĩ ngokĩra ndĩna condition ĩrĩkũ. Na tondũ maũndũ nĩ macenjagia rĩ, kũngĩthiĩ kĩũndũ rĩngĩ mũndũ mũthuriguo nĩ agĩa na condition fulani, na ũhoro wa energy na hinya ũcio nĩ wacoka coka thĩ rĩ, andũ mendanĩte nĩ mahotaga kũ adjust magatwarana. Mũtumia nake acoka cokaga thĩ magakabana na agetũrĩra ĩ na magatũrania wega biũ na magatũra wega biũ na magatwarana na oguo gũikaire magathiĩ oro ũguo kũhana oro ũguo. Tondũ tiga nĩ iũndũ ici ciothe cia gũkũ nyingĩ na njĩra andũ aitũ mũtige gũteo nĩ awaru ĩno aya maratũhe ũhoro wa style, ũhoro wa iũndũ nyingĩ, ũhoro wa maũndũ maya mothe twaheo nĩ mandagĩtarĩ rĩ, gũtirĩ manyuo ya gũkomania. Thiri ya gũkomania ĩ nĩwona tu o ũguo tu iguaga tu warĩkia bata wa gũkomania nĩ ũguo. No rĩu manyua ici ciothe ũkerwo anga mũkome kũ, anga mũthima mbarita, anga mwĩke atĩa, icio ciothe nĩ ng'ano cia marimũ cia gũthũkia hakiri. Maũndũ macio matirĩ thĩinĩ wa manyuo, maũndũ macio hatirĩ handũ twandĩkĩirwo. Gĩkeno gĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrakomania ũguo wiguaga thaa ici ĩ noguo ũbatiĩ kũigua, hatirĩ ũndũ ũngĩ extra ũbatiĩ kũigua gũkĩra ũguo. Koguo noguo Ĩ noguo tu, ĩyo noyo tu thiri. Nwanyita ĩyo tu noyo thiri. Na for as long as nĩ ũrakinya harĩa climax, ũguo wiguaga wakinya climax rĩ, noguo ũbatiĩ kũigua. Either nĩ thara So ũratua either kana kana nĩ thara, kana nĩ mambarita, kana mũgwĩka atĩa, kana Kana nĩ mũthire kũ nyenje. Icio ng'ano cia marimũ tu nĩ mandagĩtarĩ rĩ, hatirĩ orgasm ĩngĩ, gũtirĩ orgasm ya gũtherũkio, gũtirĩ orgasm ya gũkarangwo, gũtirĩ orgasm choma. Orgasm nĩ orgasm, na hau ũkinyaga wakena, hau noho ũbatiĩ gũkinya wakena, hatirĩ ũndũ ũngĩ beyond. Icio ingĩ ciothe nĩ ng'ano cia marimũ, na mũtige kũgũrũka. Tondũ wathikĩrĩria waru ĩno ũkona ta ũkoragwo ũhikĩtio nĩ ng'ombe. Wathikĩrĩria waru ĩno gũkũ ũrĩa magambire ũkũigua ta ũhikĩtio, ta ũkoragwo ũhikĩtie ndore. No kĩmera ti waru ĩno celeb. Nĩ doctor, nĩ mũndũ. Ndiaria ũhoro wa ndagĩtarĩ, ndiaria ũhoro wa kairĩtu karĩa gaitũ. Aca, ndiaria ũhoro wa ndiaria ũhoro wa ndagĩtarĩ. Ũngĩthikĩrĩria andũ acio a mũthemba ũcio wa ndagĩtarĩ, ũgwĩciria to ndĩtaga ng'ombe kana to hikĩtio nĩ nyenje, kana we to ũtarĩ ũndũ ũĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ũkũgũrũka wathikĩrĩria andũ acio. Gũtirĩ manyuo ĩkoragwo kuo ya kĩndũ gĩtagwo sex. Orgasm gũtirĩ ya gũtherũkio kana ya gũkarangwo. Ũguo ũkenaga wakinya, ũguo nĩguo ũbatiĩ gũkena. Maũndũ maya mangĩ mothe matigatũme ũthũke mũtwe, matigatũme wambie kuona mũthuri kana mũrata waku kana mũkaguo tarĩ mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega kana ta atarĩ ũndũ oĩ. Please, ndamũthaitha andũ a Ngai. Na noiguo ndamũthaitha kiugo please. Na ti kuura ndĩramahoya. Tũnine ndereti ĩno. Ndereti ĩno nĩguo ndona ĩno ĩno nĩ ndaihu nginya gũkĩra siasa. Ĩno nĩ ndaihu. Tondũ no tondũ mũndũ aigua nĩ aigua gũthiĩ na mbere. Na nĩnjũĩ na inyuĩ nĩ mũraigua gũthiĩ na mbere, no ti gũtinda tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ. Ona ũndũ ingĩenda rĩu nĩ rĩrĩ mheshimiwa, tondũ ndereti ĩno yothe tũkũingĩrĩte nĩ ũndũ wa andũ atatũ haha, nĩ ũndũ wa Karangũ, Triza na kĩ, na nĩ maũndũ makĩhutĩtie ihiko rĩ. Ndiũĩ your final word of advice gwĩ Triza wa Karangũ, acoke kana ndagacoke. Nake Karangũ aco agwe mwena ũrĩkũ kana aikare na othe erĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Ĩ nĩ mwanjũria kĩũria kĩritũ mũno. Nĩ mwanjũria kĩũria kĩritũ mũno. No wega Triza eyũrie atĩrĩrĩ, aima athiĩ kũ? Ambe eyũrie kĩũria kĩu. Eyũrie kĩu, eke mathabu ma rĩrĩ, harĩa aima, na I want to be very honest. Actually ndĩrarĩria Triza ũrĩa ingĩarĩria my sister. Agĩtua matua ma kuma gwa Karangũ kana kũ divorce Karangũ rĩ, eke mathabu ma rĩrĩ, harĩa aima, aima nĩkĩ, atiga kũhana atĩa, na ũrĩa atũrĩte, na kũrĩa athiĩ. Ayũrie nakuo kũrĩa athiĩ rĩ, athiĩ gũcemania na kĩ, na athiĩ gũkora kĩ, na arĩikaraga atĩa. Arore maũndũ macio merĩ mũno. Tondũ nĩ tũbokaca mũno na gũthiĩ, tũkarega gwĩciria mũno naho harĩa watiga ĩ, watiga hahana atĩa, na wahatiga nĩkĩ. So ambe mũno eke mathabu macio kũrĩa araima, na ecirie mũno wa kũrĩa arathiĩ. Ndũkanaime handũ horu, ũthiĩ horu mũno makĩria. Wanyita? Ithuothe thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, twendaga maũndũ mega, na ithuothe tũkoragwo tũgĩetha kĩndũ gĩtagwo a more greener pasture. I understand that. Akorwo aima egũthiĩ kuona wega rĩ, na egũthiĩ gwĩtũrĩra wega rĩ, na egũtũra akenaga rĩ, Ngai njega. No angĩkorwo harĩa araima ndarĩ sure biũ na kũrĩa arathiĩ, niĩ no ndĩmwĩre ambe eke mathabu macio wega, na nĩ ekuona anja. Nake Karangũ ndĩmwĩre o ta ũrĩa ngugĩte, Wĩ mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa wĩna icoka na hĩndĩ ĩrĩa wĩna kanyamũ gaku wallet nĩ ĩratigia kĩndũ, nĩ ũattractaga indo nyingĩ mũno, nĩ ũattractaga indo nyingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa nduano ĩ rũĩ-inĩ nĩ ĩtagagia nginya ciũngũyũ. Nduano tondũ ĩna mũnyongoro, nduano tondũ ĩna mũnyongoro, ĩngĩikio handũ tũmaĩ-inĩ ĩattractaga kĩndũ gĩothe kĩhũtu. Na mũtino wa kũinũkia kĩndũ o gĩothe thengia wa kĩrĩa ũkũgĩrĩte ũkoragwo wĩ igũrũ mũno. No wega tu wĩcirie, wĩige tiriza mwena ũyũ ũrĩa mũtũranĩtie, ũrĩa mũikarĩte na kũu nakuo ũrathiĩ kana ũrathire rĩ, nakuo kũige mwena ũyũ. Wĩke mathabu mega na wĩcirie o ta mũndũrũme. Warĩkia gwĩciria ũguo rĩ, ũcoke wĩige gatagatĩ. Mĩaka 50, mĩaka 60 ĩroka rĩ, Ngai angĩgakorwo akũigĩte muoyo rĩ, wĩcirie mũno ũhoro wa rũciũ rwaku. Ndũga focus mũno na kaĩ, ndũga focus mũno na gũkenia kĩrĩndĩ, wĩriganĩrwo tondũ mĩaka ĩroka Karangũ witũ ũkarĩkia wĩ wika na ũgekora wĩ wika. Mĩaka ĩroka ĩ mĩaka ya harĩa ngũmwĩraga, he mĩaka ĩgoka na ũgakorwo ũgakorwo ũkĩrĩkianĩria wĩ wika. Ũguo ndũga focus mũno na gũkenia ka, ndũga focus mũno na gũkenia andũ, we wĩriganĩrwo na harĩa future yaku ũramĩbangĩra na harĩa maica maku ũramabangĩra, hau niho mũciĩ waku naho ũrokĩra. Tondũ kĩndũ kĩrĩa wendete, kĩrĩa wonaga gĩgagũteithia, kĩrĩa wonaga gĩgagũtirithia ũkũrũ-inĩ, nĩkĩo ũrehaga hakuhĩ. He handũ hakinyaga actually mĩaka ĩrĩa rĩu thaa ici Karangũ nayo nĩ eherete, nĩ eherete level ya rĩrĩ. Nĩ ta rĩu mũndũ na mĩaka 30 rĩ, no abange agĩbangũraga, no abange agĩbangũranagia, ĩtiguo? No mĩaka ĩrĩa rĩu ĩna Karangũ ti ya gwĩka guesswork. Angĩgeria gwĩka guesswork ate mĩaka ĩngĩ 5, mĩaka ĩngĩ 10, nĩ akarĩkia mũndũ ũtaikarĩte wega, nĩ akarĩkia mũndũ mũhĩngĩcane mũno nĩ mũtũrĩre. Agerie gwĩciria mũno thaa ici, ndageke guesswork, eke ũndũ ũkũmũteithia. Na nĩ ndĩmwĩrire, ndamwĩra caitani okire nĩ ũndũ wa maũndũ maigana? Maũndũ matatũ: kũiya, kũiya, gũthũkia, gũthũkia kũraga. Na kũraga. Na ndakwĩra caitani ndambaga gũthũkia Ambaga kũiya. kana kũraga, ambaga gwĩka atĩa? Kũiya. Na caitani gũkũiya nĩguo agagũthũkia rĩ, ambaga gũkũruta harĩa hega ũratũrĩte, harĩa hega ciĩranĩro-inĩ cia Ngai ũratũrĩte, mũthingi-inĩ ũrĩa mwega ũrakĩte maũndũ maku, hau niho caitani ambaga gũkweheria. Akweheria hau rĩu nĩ ahotaga gũthiĩ gũgũthondeka kahora, tondũ nĩ aramenya rĩu ona Ngai hariu hau hau rĩ, ona Ngai nĩ amũnete kĩ, ona Ngai nĩ amũnete freedom. Nĩ tondũ he handũ Ngai akinyaga nake nĩ Ngai agĩcira acira na mana kĩhoto. Ona nĩ ndiũĩ kana nĩ kwa Ngai ona ngoma nĩ arĩ ihoto ciake. Ndiũĩ kana nĩ ũguo, ona kwa Ngai ngoma nĩ arĩ ihoto ciake. Cia gũkũnyarira. Cia gũkũnyarira. Ũguo no wega mũno wĩthuthurie, ndũgakorwo nĩ kũiywo ũraiywo nĩguo ngoma athiĩ akũrutĩra kawĩra ga gũkũnyaria na gũthũkĩria mũtũrĩre. Ona gacungwa nako kere kiugo. Rĩu ngũkera atĩa Ngai? Ĩ mũthĩ mũndindĩkire. Nĩ niĩ njikaga ciaca, niĩ ndikaga maũndũ maya. Ĩ ona gacungwa ndĩ nako nĩ gabatarĩte kwĩrwo kiugo tondũ gakĩrĩ ho. Niĩ ũrĩa ingĩkera, no ndĩkerire maandĩko maigaga kĩrĩa mũndũ wathe ahandaga nĩkĩo akagetha. Maũndũ marĩa mothe ũgwĩka mega nĩ magakuma thutha karo, na maũndũ marĩa mothe ũgwĩka moru ũtongoretio nĩ ũhinga na kana ũtongoretio nĩ wara, maũndũ macio nĩ magakuma thutha. Na ũndũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo kana kaũndũ karĩa ũtangĩenda mwana waku akagera, ndũkanende gũkagereria mũndũ ũngĩ. He kaũndũ njĩraga andũ arĩa tũciarĩte twĩna ciana, he kaũndũ ũngĩka thaa ici Ngai akũhingĩre ritho no ndanakeheria wĩ muoyo kana wĩ mbĩrĩra-inĩ, ciana ciaku igatũra ciũrũraga, ciana ciaku igatũra irĩaga thĩna nĩ tondũ wa kaũndũ wekire hĩndĩ ĩrĩa igo yarĩ igũrũ, hĩndĩ ĩrĩa hinya wa icoka warĩ igũrũ mũno, na hĩndĩ ĩrĩa weiguaga wĩ mĩaka ĩrĩa ya prime. So nĩ wega mũno wĩthuthurie kana maũndũ marĩa ũgũkorwo ũgĩka no wende mwana waku nake akameka ũguo. Noguo ingĩmwĩra, no niĩ ndikwenda gũtua cira, ndikwenda gũtua cira. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ũthũire na gũtirĩ mũndũ ndĩrahũra. Na niĩ njĩkaga siasa, nĩ mũĩ ũguo andũ aitũ eroreri aitũ, niĩ njĩkaga maũndũ ma siasa. Andũ aya nĩo mandindĩkĩrĩria ũndũ-inĩ ici. Niĩ njĩkaga maũndũ ma siasa, ũguo mũtikangue na ũru. Angĩkorwo hena handũ ndagweta ha gũtema, ũmenye niĩ ndĩ kijana msafi wa gwĩka siasa. Akorwo ndaiga kaũndũ ga gũkenia Ngai njega, no mũkĩndekere, tondũ hihi rĩngĩ kũrĩ andũ mekuga ĩ nĩ nyamenya ũyũ nĩ nĩ itheria cia siasa, nĩatigana na maũndũ mangĩ. Niĩ maũndũ macio mothe niĩ mũmenye niĩ maũndũ marĩa njĩkaga. No tondũ tũkĩrĩ andũ rĩ, na no tũikarĩte thĩ ĩno rĩ, athuri aya manjũririe kĩũria ta mũthuri, tondũ na mona tũgĩtheka nao na haha tũgĩka maũndũ marĩa mothe twĩkaga, nĩ mahete gĩtĩo tondũ I think in terms of maũndũ ma family ndĩkĩrĩ senior kũmakĩra, no makĩnjĩraga hihi rĩngĩ he kaũndũ ũĩ tũtoĩ no wega ũtwĩre. Na rĩu no wega gũkĩarĩria andũ, tondũ no ngũkiugĩte ona Karangũ ndona mĩaka yake ya kĩhiko na mĩaka yakwa nĩ ĩratwarana, ũguo no ndĩmwĩre kaũndũ nake hihi rĩngĩ no akĩnjĩre kaũndũ. Na niĩ ndithũire Karangũ, nĩ kwenda mona ta ndĩngona kaũndũ personal, niĩ ndithũire Karangũ, twĩtanagĩria ũhoro wa kĩ wa siasa. Oka kũhĩngĩca andũ aitũ na niĩ ngaimĩra ngamwĩra ĩhĩ ndũgũtikũgera hau ũguo. Na siasa mũngĩhĩtanĩria ti kuga mwĩna ũthũ, na nĩkĩo mũiguaga hĩndĩ atarĩ siasa irĩ niĩ maũndũ make nĩ njiguaga ngĩaria. Hey, koguo mheshimiwa, thank you very much. Na andũ arĩa na no wega njuge atĩrĩrĩ, by the way, actually with a lot of humility, andũ arĩa marageria gũtwarithia kĩrĩa marageria gũtwarithia hashtag ya reject Karangũ na reject anga brand ambassador ciake, no wega ndĩmere atĩrĩrĩ, mũndũrũme ndahũragwo mũno rĩrĩa ethĩ, na maũndũ marĩa mamũkorete rĩ nĩ maũndũ hihi rĩngĩ ma mĩciĩ, hatirĩ handũ marokania na ũhoro wake wa wĩra. Na me kũndũ guothe. Me kũndũ guothe. Ũguo niĩ no ndĩmũthaithe tu gĩthaiga tu, tafadhali, harĩa ũrĩ mwĩna akĩoi, tafadhali, atangĩkorwo hihi he kaũndũ kangĩ ũkoragwo nako na Karangũ, kaũndũ personal tũtiũĩ rĩ, tafadhali tũtigakinya hau hakuga reject. Rekei mũthuri ũcio, angĩkorwo nĩ mwendete ciana cia Triza, rekei mũthuri ũcio harĩa arutaga wĩra athiĩ na mbere na kũruta wĩra, nĩguo twana tũu twa Triza rĩ agĩtũrĩhĩre gĩthomo. Tũtigakinya andũ aitũ, rekei tũrĩane no tũtikanina tũtikaninane. Twambia kuga reject rĩu nĩ twambia kũninana. Rĩu ndaiga hau tu o ta mũndũ genuine, na ndaiga hau o ta mũndũ tu wa wendi mwega, nĩ ũndũ wa kũiga thayũ. Ningĩ nyũmba ĩno itũ rĩ, no wega tũgakĩrora maũndũ mamwe. Na mheshimiwa, tũgũcokerie ngatho mũno. In fact, show ũmũthĩ ndiuma tũtiuma twarie maũndũ macio. Ona angĩ onakorwo hatinagĩa mũndũ wathomanio, okorwo he mũndũ Niĩ ona wathoma nĩ cui-inĩ ndathoma ĩyo rĩ, mũno. ndathoma maũndũ-inĩ maingĩ mũno, na ndamenya atĩ ona ihinda rĩgeka atĩ okorwo he kĩndũ itangĩenda hakuhĩ nani nĩ atumia erĩ ona kaba atatũ. Rĩu nĩguo gĩkũraugaga. Cokia atatũ. Thiri nĩ gũcoka harĩa manyua-inĩ. Thiri nĩ gũcoka manyua. Nona harĩa manyua hau Na hau nĩho ũhoro ũrĩ. Kĩndũ gĩa bata niĩ ona ndathoma rĩ, anga family nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na angĩkorwo wĩna family yaku nĩ wega ũmĩrore wega, tondũ ĩyo nĩyo ũkarigĩrĩria nayo. Na Na nĩ Gachagua wega nĩ kũrĩa augire. Na nĩ wega kũrĩa ũrathiĩ wambe wĩyũrie ũcio ũrathiĩ kũrĩa rĩ atariĩ atĩa, rĩrĩa ũgakũra ũkorwo ndũrĩ ona kĩrĩ nĩ akarũgama nawe. Ndĩmwĩre kaũndũ tũkĩrĩkĩrĩria. Twĩre. Mũthenya ũrĩa Uhuru wa Kenyatta athiaga kũheana mũthĩgi na mũthenya ũrĩa amũkagĩra William Ruto kũrĩa State House a day before the swearing in rĩ, marĩ nau? Uhuru mai mũtumia wake. Marĩ na mũtumia wake. Mũthenya ũrĩa athiaga kũneana mũthĩgi Kasarani rĩ, arĩ na mũtumia wake na ciana ciake. No before mũthenya ũcio ĩ, gwa kahinda ta ka mĩaka 10, andũ aitũ rĩ, Uhuru arabuatagwo nĩ andũ aigana? Aingĩ mũno. Uhuru angĩokire haha, hamba gũka andũ ta 100 mbere na andũ angĩ ta 200 moke nake. Ha kahinda ka mĩaka 10 Uhuru aratũra na andũ ta 500 kana andũ ta 200 every day kũrĩa guothe arathiĩ mamũrũmĩrĩire. Matiamũrũmagĩrĩra nĩ tondũ wa kũmwenda, matiamũrũgamĩrĩra tondũ mena bata nake, mamũrũmagĩrĩra nĩ tondũ wa he kĩndũ akuĩte gĩtagwo power. Na mũthenya ũrĩa akĩheanire harĩa Kasarani rĩ, andũ arĩa mauma thutha no gũthiĩ mathire, tondũ kĩrĩa kĩratũmaga mamũbuate rĩ nĩ kĩehera. Atigirwo tu na mũtumia wake na ciana ciake. Ũguo he hĩndĩ ĩgakinya, ngwendaga gwĩkĩra mũkonde ciugo ciaku, he hĩndĩ ĩgakinya mũtumia waku na ciana ciaku nĩo magatigwo nawe harĩa karumu-inĩ ka mũico. Kĩũria nĩ rĩrĩ, mangĩgokorwo matarĩ ho rĩ, ũgakorwo nao? We, koguo Thank you kĩu mũno nĩ kĩũria mwĩroreri. tũtakwenda nginya anja. We wĩcokie ndundu wĩũrie ciũria icio ciothe, na nĩ njũĩ cũ ĩno itũ tugaga to maũndũ ma bũrũri, by the way, na ona maũndũ ma kĩmũciĩ. By the way, he mũndũ ũgũthoma kaũndũ kamwe kana Macio nĩ maũndũ ma bata kangĩ. Mũno kwanja Na nĩ maũndũ ma bata. Mũndũ no assume hau ta wone tarĩ kaũndũ kanini, no he mũndũ ũgũthoma kaũndũ, he mũndũ to ũkorwo arabangĩte gũte family yake, to ũkorwo he mũndũ nginya wateire family yake. Now out of this show Nĩ egũgĩkorwo agĩetha family yake na magĩcokanwo na maũndũ ta macio. Na ngũcokerie ngatho mheshimiwa, nĩ tondũ nginya rĩrĩa twakĩrĩre topic ta ĩyo, ndũnauga ndũkwaria. Hey, mwanyita erori itũ ndanyitwo off guard. Ndahũrĩirio ciũria haha niĩ ngũkĩte gwĩka siasa, twĩna maũndũ maingĩ tũgũbatia kwaria ũmũthĩ, ona show ikĩ-introduce tume twarie maũndũ ma siasa na Tuma mũthuri. twarie maũndũ ma siasa. Rĩu ndinamenya nĩ roho ũrĩkũ watonya andũ aya ũguo. Ndũĩ ona mũndũ agĩkaga siasa ndũĩ nĩ ainũkaga mũciĩ. Nĩainũkaga mũciĩ. Koguo na maũndũ ma mũciĩ ona nĩmo ma bata makĩria ma- nginya gũkĩra siasa. No rĩu ũndũ tũgwĩka rĩ, andũ aya nĩ tũkũmanengera karĩko mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo rĩu tũke. Ĩĩ nĩguo. Tũke rĩu twarie maũndũ ma bũrũri. Twarie maũndũ ma bũrũri. Ĩĩ, koguo rũciũ haha we ũrerorera, nĩ tũgakorwo na show itũ ya kawaida ya siasa, tũkĩrore bũrũri harĩa ũgĩkinyĩte. Tũrakĩigua gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere, tũrakĩigua nginya ũhoro wĩgiĩ ndiũĩ prime minister anga ndiũĩ anga maũndũ ndiũĩ ma A George Koimbũri nĩ Yes, manyitirwo. manyitirwo. Kizza Besigye arorire gũkua nĩ ũndũ anyitĩirwo gũkũ Kenya, Yes. nĩ ambitirĩirwo nĩ thirikari ya South Kenya. Sudan nayo ĩrauga atĩ Kenya nĩ matuĩkĩte mabetire ya declaration cirekĩrwo gũkũ Kenya. Yani Kenya ĩtuĩkĩte ĩna maũndũ maingĩ mũno, na maũndũ maya mothe rĩ, tũgakĩmaria show-inĩ ĩrĩa tũgagĩkorwo tũgĩgĩka next. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkinyia hau, na ngũririkanie harĩa ũrerorera nĩho tuga ũga subscribe, harĩa ũrerorera angĩkorwo he kĩndũ ũrenda gũ support hau nĩho tuga ũgagĩkorwo ũgĩ support hau, na harĩa ũrerorera nĩho gũkoragwo ũkĩũria kĩũria, na wakĩũria kĩũria hau igũrũ, na ithuĩ tũgagĩkorwo tũgĩkĩamũkĩra na tũgagĩcokia. Na ndĩmũcokerie ngatho andũ a kũrĩa kũndũ kũĩkaine ta Gulf, tũmũgeithie mũno andũ a kũrĩa US, andũ a Maryland, kũu guothe mabũrũri macio mothe, na kũndũ kũĩkaine ta Spain. Tageithia Shix Justin, Na ndĩrona agĩcokia mena Lydia Thũmbĩ. Yes, Shix Justin na Lydia Thũmbĩ nĩ ndamũgeithia rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ndamũgeithia maita 10 tondũ by the way nĩ tatũkirĩte, tũtimũgeithagia maita maingĩ. Yana Shix Justin nginya ngũrĩ nginya inbox akĩnjĩra nĩkĩ thikũ ici watigire Shix kũngeithia. Justin na Lydia Thũmbĩ. Marĩa nĩwamageithia maita 20. Nĩ ndamũgeithia maita maingĩ mũno. Nĩguo recover. Nĩ ndarikaba maita macio mangĩ. Na David Kahũra, andũ ta andũ nĩ aingĩ ma. Hena mũtumia wanjĩrĩire ndĩmũgeithie mũno. Geithia Jerry Kĩrema. Jerry Kĩrema, He mũtumia David he mũtumia wanjĩrĩire Njoroge, ndĩmũgeithie Joyce mũno wa Anthony. kũrĩa Tetũ, na ndikũmũgweta rĩtwa, wa kũrĩa Tetũ. Tetũ Nyĩrĩ. Ĩĩ, mũtumia wĩho twĩroragĩra mũno mũno, na aranjĩra ndĩmũgeithie, na aranjĩra tondũ bũrũri-inĩ wanyu rĩ, nĩ mũreka wega gwĩka ũguo. Na aranjĩra rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩhoko wa bũrũri, tondũ nĩ inyuĩ andũ arĩa methĩ ethĩ mwĩkuo. Ndagwenda gũkinya ngeithi icio. Na njuge tafadhali ũrĩa o harĩa ũrĩ ũgatũhoyagĩra mũno. Mũno mũno nĩ twendaga mahoya manyu mũno, tondũ mamwe wa maũndũ marĩa tũgĩkaga haha ũguo, ona inyuĩ nĩ mũkĩũĩ bũrũri ũrĩa tũkĩrĩ, koguo nĩ tũhitanjigi mahoya mũno, mũgatũhoera ithuĩ, mũkahoera mheshimiwa, nĩguo tũgĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũkĩmũrehera show ĩno. Show ĩno twaugire ĩgathira rĩ, rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo. Na kuma kwa Kikuyu Star TV niĩ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ ma kuongerera, reke tũcemanie show-inĩ ĩyo ĩngĩ. Yes. Na niĩ ndingĩriganĩrwo mũndũ ũĩkaine ta Mũmbi wa Wachira, na ũcio ndarĩaga gũ comment, mũndũ ũĩkaine ta Virginia Virginia Makũmi, acio othe nĩ Mũmbi wa Wachira, Cleophas anjĩraga nĩendete mheshimiwa mũno. Thank Mother's Heart, Pauline Balu onake ndarĩaga gũ comment. Kathĩnji ka etagwo Catherine Gĩthĩnji, kana na gũkũ YouTube nyonaga agĩgĩta Kathĩ Dust. Ona ũcio nĩ akwe supporter witũ mũno, ũcio nĩ agũraga nginya data. Mũhĩa Joseph, acio othe, Ruth Kimani, Wanjikũ Ngure, Geoffrey Mbogo, Waihũra, Francis Kamau, James Wainaina na Hashon Maina, Elizabeth Njoroge. Inyuothe ndingĩhota kũnina marĩtwa manyu mothe, nginya James Kamethu, inyuothe ndĩmwĩre nĩ ngatho cia mwanya mũno. Hĩ Njeri Kĩrema, ndũkũriganĩra nĩ ngũkũgwetete maita maingĩ mũno. Njeri Kĩrema, onawe ũgeithĩke kũrĩa guothe ũrĩ, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ inyuothe mwĩroragĩra. Na tũtũme pole citũ kũrĩ Njeri Kĩrema, nĩ arakorirwo akĩ one of her family members, tũgagĩtũma pole citũ, na Ngai akũhe thayũ na ũmĩrĩria. Ararĩ anjĩraga arĩ mwarimũ, koguo Akĩgwa na nduthi o barabara akĩgwa ĩrĩa na ya nduthi, Gacoco o na kũrĩa tũrarĩ. Koguo pole citũ mũciamũkĩre, na nĩ araugĩte nĩ agũcera gũkũ bũrũri-inĩ, na acera no nginya tũkamũrehe show-inĩ ageithie andũ. Njeri Kĩrema rĩu ona nginya arĩa matarĩ mamona haha no nginya makamona, no nginya agoka haha show-inĩ, na ona Na mathiko. nĩ atuĩkĩte very very popular thĩinĩ wa show ĩno. Njeri Kĩrema nĩ atuĩkĩte very popular thĩinĩ wa show ĩno. Na ona mathiko macio rĩ, tondũ ndarĩ gũkũ nĩ tũgathiĩ, nĩ niĩ hakwa personally nĩ ngathiĩ kũmũ represent. Nĩ ngatho cia mwanya mũno, na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga. Mheshimiwa ndũrĩ na ndũrĩ ũraheana namba. Ũkũnengera na namba nĩgetha ndambũre andũ arĩa tuma nao. Na ũmaririkanie rĩrĩ, wĩna channel. Ĩĩ, na channel. Wĩna channel, ũmanengere ũmere kũrĩa guothe mangĩkũ No mere nginya mũndũ ũngĩbatara mataro ma kĩhiko rĩ, no ahũre namba ĩyo. By the way, tũtingĩaga gũgĩteithania angĩkorwo wĩna kaũndũ garakũhinyĩrĩria kĩmeciria, bado still kegiĩ maũndũ macio twakorwo tũkĩaria ka mĩciĩ. Tũtirigĩtwo mũno nĩ maũndũ macio, tondũ Ngai nĩ agĩtũhete knowledge na no tũkĩendaga kũmĩshare for free. Namba yakwa nĩ 0706 227 959 na nĩ yandĩkagwo nĩ Kikusta na Chuma Moto harĩa magapin, nĩ ũkũmĩona hau ũguo. Na o toguo DPP anjĩra, by the way, ndĩna channel njerũ ĩretwo Kijana Msafi ya YouTube. Andũ othe maingĩra hau ma subscribe. Na kuma ũmũthĩ, actually, DPP nĩ marĩmũririkanagia daily. Werorera show ĩno, ũgathiĩ gwa page ya Kijana Msafi, ũga subscribe na ũgashare page ĩyo, tondũ tũrorete hĩndĩ ya ciaca cia mahenya na nĩ tũgũikara tũgĩkaga update now and then, now and then, now and then. Nĩkĩo twĩna channel ĩyo. Ĩretwo Kijana Kijana Msafi. Ĩretwo Kijana Msafi only. Oi, Kijana Msafi only. Anya ya mũndũ acaci arona Kijana Msafi interior design ĩyo. Nĩ Kijana Msafi, nĩguo tũkorwo tũkĩka updates. Nĩ tũrĩ pina link ya channel ĩno hau. Nĩ rĩpinagwo hau ũguo nĩguo tũkorwo tũgĩthondeka nyamũ ĩyo. Na ndĩmwĩre Ngai amwende na Ngai akĩmũikarie, Ngai amũtũrie. Nĩ tũmwendete mũno, nĩkĩo tũkaha tũgakĩaranĩria na inyuĩ, na ciũria mũgatwandĩkĩra thĩinĩ wa comment section nĩ tũthomaga, by the way, na tũgakĩona ũrĩa mũraiga nĩguo tũtigakorwo tũgĩthiĩ gathabarĩ tũraika. So nĩ tũmwendete mũno. Ngai wa mũrathime o kũrĩa mũrĩ na mũrorĩmia gũkumia. Yeni na niĩ ndĩmwĩre nĩ thank you mũno. Nĩ tuma na mũndũ ũkĩoine ta Jefasi kuma kwa Mũrũri TV, nĩ tuma na DJ Soniem, nĩ tuma na mũndũ ũkĩoine ta Victoria Waititu, nĩ tuma na mũndũ ũkĩoine ta Triple M kuma gwa Gĩkeno TV, nĩ tuma na mũndũ ũkĩoine ta Gĩikaro na Wambui kuma gwa Gĩikaro na Wambui Media, nĩ tuma na mũndũ ũkĩoine ta DPP kuma kwa Kikusta TV, nĩ tuma na mũndũ ũkĩoine ta Jane Jane kuma kwa Jane TV, nĩ tuma na mũndũ ũkĩoine ta Mombis TV kana Mũmbi wa Wacira, nĩ tuma na Karanja wa Gatwa na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. Ngai amũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuonane.